Netwa mauto mothe. Weka imahida mothe Jehovah. Tagotea lo shino mothe. Weka imahida mothe. Netwa kwa baralia Jehovah. Netogotea netodo we mweka. Thank you Jesus. Thank you netodo we mweka. Weka ibito. Ihikaire iroga maneta naitwe. Iria shirauga itikie hera. Ihikoshia merimo. Ihikoshia mathire. Ihikoshia komeno. Ihikoshia konyarano. Thende wale twaria Jesu. Igoloria maundu mothe. Wende wekai. Thende wale twaria Jesu. And we speak the blessing of God upon the people of God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wekai. Wekai moveru. Wekai mahida mote. Netwagotea. Netwakobalaria loshine. Netwagokumia loshine. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wekai. Thank you, Jesus. Wekai mahida mote. Thank you, Jesus. Inua mikono yako juu. Emo kama kuna iguru. Umwera wekai mahida mothe. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh yes, Jesus. Wekai mahida mothe. Nogwane gwanie joe. Mwehido wakwa moromu. Wewe ne jothereirie. Dakone ke rakorweno. Taigo kona iteru. Nanowe ne jetereire. Aturu meka. Oya mokama kumwire. Igo ma idamode. Ogwane gwatoiro shine. Mwehido wa kwa moro. Owenye jothereirie. Dakonekera. Dakonekera korwe. Taigo gonai. Taigo gonai teru. Nanowe ye jetere katuru meka. Wekai. Deda go kuigwa. Anerera. Anerera pio. Osio wikie. Deda kuigwa hanini. Tugetigeria kindu. Hallelujah. Wekaye nanegwa ona kogyo kanga yegyo negwa toe. Hallelujah. Takonegera koreno yakwa. Taigo kona. Netomwerereke wekai. Dere dominio gunakora yaku. Ucio niwe muhitho waku. Nikio tathirite. Maitho maku niwe marorete. Ngoro iriku iyo yaku mwirereke. Netomwerereke
Wegai Wanerere Wehida wakwa Onokigeria kwetho ndungioneka Ucio nĩwe ũcothereirie wiki Yes Lord Nĩguo Jehova ha Oh yes, Lord. Piga Yesu makofi mazuri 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 mazuri. Hallelujah. Nega imahinda mare mothe. Hallelujah. Salimia jirani yako 55. Wewe nega imahinda mare mothe. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I want us to praise the Lord.
Hallelujah. Ngai nĩ atwĩkĩte wega nĩ ũndũ wa kũgeithia mũndũ ũcio. Harĩa nja nĩ twendagia maĩ. Kaindĩ roko nĩ kwenda maĩ harĩa nĩ tũrĩ nduka ya maĩ. Nduka ĩrĩa tũhotithĩtie kũgũra nginya gĩbati gĩkĩ. Ĩkahota gũtũhotithia nginya kũgũra mĩtĩ ya drum set. Ngai amũrathime na mwĩkega nĩ tondũ wa gũtũgũrĩra maĩ harĩa. Na mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa February, mweri 25, mweri 26, mweri 27, twĩna revival gũkũ kanitha-inĩ. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Hey. Hey. Hallelujah. Twĩna gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ kuma thaa 11. Na nĩ gitũ ithuothe. Ti kĩa mũndũ binafsi. Mweri 25, mweri 26, mweri 27. Na mweri ĩmwe mweri wa gatatũ tugakorwo na worship nene haha. Tũgĩtongorio nĩ ndungata ĩmwe ya Ngai. Nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ kĩu gũkũ kanitha-inĩ gwitũ. Invite your neighbor. Ucio mũriganĩtie nake ndakanae kwaga thĩinĩ wa revival icio. Karibuni sana thĩinĩ wa ũguũrio tondũ mwaki ũrĩa tũrakĩirio nĩ our bishop nĩ gũthiĩ tũthiĩte rĩu gũtirĩ gũkoma rĩngĩ. 25, 26, 27, Wednesday, Thursday na Friday na Sunday samanie haha tũgoce Mwathani. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri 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 mazuri. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen, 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 amen. Salimia jirani yako mara tena. Mwambie karibu katika sifa ya siku ya leo. Mwire reke tugose. Mwire reke tugose. Tathikiriria haha. Jesu muthenya umwe hwaini ena arutwo ake. Amarora akiona andu maiyuritwo ni kieha. Amarora akiona andu maundu mao matathiaga wega. Agithiathia hanini Jesu witu. Akira ithe papa ko kwahoteka. Jehereria gikombe giki. Tero ciongi ira papa witu ko kwahoteka. Atwehereria gikombe giki. Erire ithe ko kwahoteka. Jehereria gikombe giki kia ruo. Gikombe giothe kingigiria we wage kugoca Ngai. Gikombe o giothe kingigiria we wage kugoca Ngai. Ndahoya papa witu arokwehereria. Muthenya wa umuthi. Gikombe o giothe kia ruo. Gikombe o giothe kia maithori. Gikombe o giothe kia mitangiko. Ndahoya papa witu arokwehereria. Kiu kingigiria we wage kugoca Ngai. Arokwehereria muthenya wa umuthi. Akira rutwo ake nie ni kenaga muno hindi tukuruta wira na ijui. Agithie weru-ini, agithie gatena ga guikio ihiga, kigo kiugaga agithie gatena handu ungiikia ihiga. Mwathani agocwo. Na nikio muthenya muthe tukiambiriria tugire thie handu ehera hau ukoretwo ri. Bwana asifiwe. Amen. Kinyagia tukigoca ndirenda wehere hau ukoretwo. Hau umenyerete kugocera. Bwana asifiwe. Ira ucio ngitehera haha. Hera haha. Hera haha we. Hau umenyerete kugocera ehera ho. No kohe kindu. Ni tondu maundu maria mothe we urenda meritwa-ini ria Ngai. Hena hinya wonekaga ritwa-ini ria Baba. Hena hoti wonekaga ritwa-ini ria Baba. Ni hari riri wonekaga ritwa-ini ria Baba. Na hindi ria tweta ritwa riri arwaru ni mahonaga. Aria mena thina ni mateithikaga. Hello. Ni weherire, ni wejetereire wehere. Twirirwo tutige gwikara in the comfort. Kiehere hao. Nataka tumwambie Bwana matatizo yako. Bwana asifiwe. Amen. Tuingira lingara kidogo tu. Natobelerie. Na ndio halirie ngoro yako. Ni tondu muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi. Ero cio muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi. Ni ndiraima na kindu. Twende. Mwambie Yesu, anaweza yote Yesu, mwambie atabariki Yesu, mwambie yote, mwambie Yesu, mwambie Yesu, anaweza yote Yesu, anaweza na kushindia Yesu, mwambie yote, mwambie yote Yesu, anaweza yote Yesu, atakushindia Yesu,
makofi kidogo kidogo tu. Titi. Yesu mwambie, mwambie Yesu mwambie, mwambie yote, Yesu mwambie, mwambie yote anaweza yote, Yesu mwambie, atakushindia Yesu mwambie, wapikele Jesus. Enia kora motumia, etama mwaga
utasakayo ategwe kindu kiega gwi ciothe no ria wina kiumanie na munyaka tondu niaigeirwo ngaima nini nimenyete utasakayo ategwe kindu kiega gwi ciothe no ria wina kiumanie na munyaka tondu niaigeirwo ngaima nini niete kindu kiega kigoro Eni kwa eromeka nekedo kiega kore dhahabu na korebe wapikele Eni ata kedo kiega kigoro nakionekeria eire sakayo kwa eromeka nekedo kiega kore dhahabu na korebe wapikele Indi aruto moririe mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo thitũ tũkahe aruto moririe mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo thitũ tũkahe nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tabutha nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tabuthaga honoka tukahe andũ othe maroririe ithuĩ twatigire na tũkĩhonoka tukahe nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tabutha nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tabutha wapi makofi yoju amwe magatigwo makĩũria thiĩte ĩni mũthenya nĩ ũroka Jesũ acoke atiĩra tũinũke gwitũ kwega amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ wapi kelele aya bendera aya
kitamba, chukua kitamba yako. Haya, twili. Twili, twili. Twili. Haya. Peperusa, peperusa. Twili. Irathimo ciako wawe nacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo wĩ nacio ciakwa, uga rĩngĩ irathimo ciako wawe nacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo wĩ nacio ciakwa. Eni mwana no aheo nĩ ithe, na arege kũiganĩra, kana age gũcokia ngatho, manie wahe nĩ ngũcokia ngatho. Anĩrĩra irathimo ciakwa wĩ nacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩ nakĩo, nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo wĩ nacio ciakwa, uga rĩngĩ irathimo ciakwa wĩ nacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩ nakĩo, nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo wĩ nacio ciakwa. Ay, ay, ay. Eni gwaku nĩ kũrĩ thahabu, na ndiona betha no kũrĩ, na owe mũtongu. Irathimo wĩ nacio ciakwa, anĩrĩra irathimo ciakwa wĩ nacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩ nakĩo, nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo wĩ nacio ciakwa. Wapi mako? Iri. Wapi kelele, wapi kelele, wapi kelele. Didi, didi. Hallelujah.
kegi munene. Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Ndaiguire ndero nyandĩke maũndũ marĩa thondire tondũ nĩ makwĩhokeka agĩikũrũka ta mũhiki arĩ no kegi mũnene. Tondũ mwathaniwe mwene nĩwe hekarũ he igũrũ. Ngai ndonire Jerusalemu agemeire mũthuriwe. Makofi ya Yesu, wapi makofi ya Yesu? Tudu. Hora roho wako wega, hora roho wako wega gua. Hora roho wako wega tu. Hora mwathani roho wega we. Hora mwathani roho wega we. Ate kanitha bedara daga Yesu witũ akirie gũcoka. Nĩkĩo ũrĩa ũkomete toro nĩ arahũre meciria make. Ndĩrona Jerusalemu. Ndĩrona Jerusalemu. Onde oguo. Endima. Ate. Endima no ria wena indo ciothe nĩ ikareta ndarĩ na kĩndũ. Nakĩo ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ arute gũikara tarĩ nacio. Ndĩrona Jerusalemu. Ndĩrona Jerusalemu. Haya, ruka kidogo. Haya. Aya, wapi makofi kwa Yesu, wapi makofi kwa Yesu.
kwenda kayo menyage. Kwenda. Hallelujah. Niende kwenda kayo menyage. Fire, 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 fire.
Jesu le wahonoki. nare agoka. Ni nare agoka. Hallelujah. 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 Ukiwa umesimama tu usikae chini. Usikae chini, simama kwa hiyo position ulioko. That is called the take-off position. I want to take you to the runway and then you get prepared to fly today. You can just say with your mouth that it's a blessed Sunday. If I can go with the producer, Psalms 45 verse number 1, put it on the screen. I am preparing you for flight. Psalms 45 verse number 1. Ngoro yakwa nĩ gũtherũka ĩratherũka ũhoro mwega. Just stand there, Gen Zs, don't go. Please listen to this. It's important for you. I'll speak in a language that you all understand. Ngoro yakwa nĩ gũtherũka ĩratherũka ũhoro mwega. Ngwaria ndeto iria ngerekete nĩ ũndũ wa mũthamaki. Rũrĩmĩ rwakwa no ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. Just do it in English for this Gen Z to understand what we are saying. Chapter 45 verse number 1. Kindly be fast. The Bible says, for the director of music to the tune, no, that is just commentary. I want to the scripture itself. You can go to King James Version. It is faster. It's easy to go. Yes. I have made concern to the king, the chief musician, upon Shoshanim, the sons of Korah, Miskal, a song of loves, or my heart is overflowing with a good matter. We can start from that part. My heart is overflowing with a good matter. I speak of the things which I have made concerning to the king. My tongue is the pen of a ready subscribe. We can put it other way. My tongue is like a pen of a ready lighter. The scriptures that I read, my version, says, I speak the things which I have made to concerning the king. If you are the producer there, just go with me to several versions so that we can move faster. We have KJV version. My heart is editing a good matter. I speak of the things which I have made touching the king. My tongue is the pen of a ready lighter. I want you to understand what we are saying. My tongue is the pen of a ready lighter. Again, my heart is inditing a good matter. I speak of the things which I have made touching the king. Listen to the writer. Listen to this psalmist, even Gen Z's. The writer of this book is saying, I have my tongue editing. That my tongue is willing to speak. My tongue is ready to declare. My tongue is ready to say things that will please the king. You understand what I say? I'll do things, or I'll speak things that will touch the king. So this speaker is saying, I have made, my tongue, if you put the word I speak, automatically you understand speaking, it's involving a tongue. And he says, I speak the things which I have made touching the king. He's saying, I have spoken, or I speak. Today I want to separate things of the messages that I have taught you before. This is not about seeing. At Sunday, but one we spoke about what you see is what you get. Now we are talking, and I know we are good speakers, all of us. I know you are busy, keyboard warriors.
I know you are busy typing in TikTok and anywhere. But now it's not about hands. It's not about head. It's not about legs. It's about tongue. I want to speak things that touches the king. Nataka kuongea mambo yale yanayomguza mfalme. Na ulimi wangu will be like a pen in the hands of a ready writer. When you say, my mouth is going to speak, my mouth is going to speak things that are touching the king. So, for me to achieve that, my tongue must be like a pen of a ready writer. Get me what I'm saying? When we were in school, we were taught and every writer, whatever the hand writes comes from the brain. And then your hand can carve it on the book, on a paper, or on the stone. But here is about the tongue. As you are standing here in the mid of the day of this 2nd February, or my 2nd Sunday of February, I want you now to use your tongue like a pen of a ready writer. Oh, yes. Ha horogamete. Direta twarerie neme cito. Na hane harito kwira andu uguo twarerie neme. Rurimi na niruo rwaragia rukwarerio naki. Because you can ask me, Mr. Preacher, you have said that we speak, and yet the tongue is that one speaks. It's the one that speaks. Now, how do I speak to my tongue? For the tongue to be like a pen of a ready writer. Before we end the service today, you'll have understood what I'm saying. Many things that happened wrong to you, they were not caused by hands. Mehia maigena madena maigemaria togena iye. Timoko maito mehetia muno. Timagoro maito moru muno. Keria kyoru muno ni rurimi. Oh, yes. I want to show you, even my sons and daughters here, God created earth by speaking. Yes. By Speaking. and the Bible says, Nyodo wago koro mutaiguaga ri. Yes. Murekuaga ota andu akawaida. No mungikira oguo Eh. ri. Mwage gutiko koro muhana oguo ri. Then ni mugatuika ota nie. Yes. Hey. When God says, "Reketobe modo hana ta idue." I want to put you to a thinking order or angle. Modo hana gaire. Eta kwa muhaneha. Yeah. There's a question. Tolutanu toroki haha. Oyo hana gai. Nani hano gai. Kai hana atia. Hey. Tafasi hana gai. Mohede hana gai. Mofe hana gai. Ono wedu do akotaro neka ate hana gai. Na mutira muona. Oyo ne mutumia hana gai. Ono modrome. Hana gai. Kai yoyo mwena oriko. Akorogo modrome. Kana mutumia. Aikon modrome then natumia ino kai kithomo kya nyine gyathira. This speaks of God. Is where we don't resemble God by looking, by images. No. Goroine shito ne kuo gai akoragwo. Na ne kuo gai okoragwo. Na we tekia ini osiore. Ne wo ogetu atato idue tatuyake. Oh, yes. Simply, in Kiswahili philosophy, ama kwa falsafa za Uswahilini, uelewe kwamba mtoto wa nyoka ni nini? Nyoka wakisema. Kwa hivyo mtoto wa Mungu ni nini? Ani Mungu pia. Then where are we parting from creating? If you not to hana tagai, regiodio, regedaru, regejuere, but there is something that we have to understand today. Yes. Atekerea kene ne wa guy is in you. Yes. The power to talk, yes. The power to create, yes. the power to see, yes. the power to own, yes. the power to declare, yes. the power to move, yes. the power to position yourself. Hey. Oh, yes.
no mũririkanio rĩraririkanio nĩ mũigai wendo aciarirwo niĩ nĩ ndaciarirwo wendo ombirwo nĩ niĩ wombire koguo he mahĩtia tũngĩũranwo nawe tũngĩũranwo nawe na twarehe our argumentation our submissions tũkũmwĩra tũtingĩhanana but tell him tiga mwĩrĩ wakwa na meciria ngoro yakwa no ĩhane yaku. Oh my God. Hallelujah. And today we are going to make a good use of our tongues. Yes. Let it be like a pen of a ready writer. Yes. Ati kiria karamu kira tuika rurimi rwaku ruhana karamu kamwandiki mugi. Today with your tongue you can write something. Yes. You can write something. Yes. You can write something. Yes. Ati rurimi rwaku ruhana karamu Oh yes. just use it now to write. Let's go before the Lord and say something. And the better is a mungu mwambie ona rukera kai moto maige mwera mere kana matato hodera rurimi rwaku komwera fafa rurimi rwaku ne rwateka o mwambie Bwana akone mulimo gotishete akone barorarwa. Tell God baba yangu aliye mbinguni my tongue is like a pen of a red writer. My tongue is like a pen of a red writer. My tongue will be like a light, will be like a pen of a red writer. My God, my God, I speak victory to our lives, to our health, to our businesses, to our what we own. Our tongue is speaking to you like a pen of a red writer. In Jesus' name. Naomba Mungu wangu ikaweza kubadilika. Naomba Bwana nikianena ili niandike, nikuandika naandika. Ninaponakiri Bwana, naomba ulimi wangu uwe karamu Bwana ya mtu aliye tayari kuandika Bwana. Bwana wa mabwana walitumia ulimi ili wanene mapovu, walitumia ulimi ili wanene mabaya, nami nautumia. Natumia ulimi wangu, natumia ulimi wangu, natumia ulimi wangu. Hey! Lord and my Father, Lord and my Father, Lord and my Father, na nakiri sasa hivi naandika mambo yengine mapya, yale yote yaliyopangwa, yale yote yaliyosemwa, naandika mengine mapya, naandika mengine mapya katika jina la Yesu. Hey! Amen. Jesus. You can just say amen. Amen. You were just amen. I'll allow the Gen Zs to go now and also allow everyone to sit down. Na vijana na wakubalia tu mkatembee mahali palipo pazuri na nyinyi, na ninashukuru kwa sababu ya kukaa na sisi kwa huo muda. Asante praise team. Thank you very much. Thank you very much. I want to teach you something that you will not forget. I will come again and speak about the heart, the mind. Because when I was preaching last Sunday but one, I spoke about seeing the powers in your eyes. Today I will touch the part called the tongue. When admin called me so that I may give him the scriptures of this Sunday, I didn't respond immediately when he sent the question to me, but I had to take my time to think again. I want to say, Leria mwandikiwe adekiri ate rurimi rwakwa nĩ ta karamu ka mwandĩki mũũgĩ ũguo rio no ta ũkure wĩ haha. Took me to another level and took me to another floor, took me higher in that standing and in prayers for me to have the ability to bisect the scripture and to break it to small pieces for you to chew. Atene gweda kwaria na rurimi rwakwa, my tongue is editing kana kanua gakwa ni karahia
hea kwaria o maundu maria megie muthamaki. I know this is difficult. It's a tough lesson, but I'll make you come with me. You'll go with me. Rurimi rwakwa kanua gakwa ni karahea kwaria maundu maria megie muthamaki. Agacoka agacokia ndundu akeyuria atiriri, hihi kwaria atia tondu ni aingi manaria mbere yo makahengecana na muthuri uyu. Akauga atiriri, my tongue, rurimi rwakwa, is like a pen of a ready writer. I am telling you, anything kindu o giothe guku thi gikoragwo na mundu gitana tuika giake kiari kiandike handu nituramu. Yawathire thukuru wafundithio kindu kia mbere is holding the pen. Na inyo muriegega mwe agency ya nini murathoma na computer age laptops age thimo on a scriptures tene. I remember when we were Cool Breeze and Simba Center, tutietekeragia ndogo korwa kanitha on us kwandikitwo very many prescriptions saying do not have your phone in the church. Today we allow them, everybody to have, because that's where the Bible is now. That's where the notebook is now. Now we are moving to another generation. Now I remember when I was in class 1, I think was wiser than being there. Sikuenda hiyo maneno no haria ndathire. I remember mwalimu wetagwo Mr. Wachira twaumagaja ithuothe mundu agaikara hake thi waikara oguo mwalimu agakwira hate tarora haha ukahata wahata ukandika na kiara ukandika imwe. Ta imagine imwe na they not sure that twathenekire na mwalimu kwandika thi no kahuro na guoko na tugwikogwo kuma kiroko nginya thaa thita ukarutwo kwandika. Let me tell you, haria ungiona we umete kana hari ori okinyetio hau ne kaundu karia gekirwo ni karamu. Na maundu maria mothe wathomire mandikitwo ni mundu. All the books we read are written. Na power area we nayo thaici, it was made by writers. They knew about the Manamaka Karamu, Kumaga Dagetari, Kumaga Pilot, Kumaga Muhujan, Kumaga Monene. Let me tell you, Mutuaga Kinya Kuga, Nequadio Horoa Monene, Nequadia Motomama Hutanagiana Mudamaki, Augiria Tere, Nakurimiro, Quaro Kiariare, Rogo Corotare, Morora Shora, Ruina Guoko Kwamate Kimoge. So you are meaning that you are going to create now something new. Oh, yes. Something new. Amen. I want to tell you something, and I have told you several times. The other day, I'm going to talk about Nigeria. Ogedike dorai, na go ko fotavo, ona go ko westi. Kedo kero go kora keige ne post tasia ago. Not asio tiago, wachawi. Sio tu wachawi ni walogi. Sijui kama ni walogi ni nini. Walogi. Waganga. Lakini tutakuja kudefine hapo later on another siku ingine. But let me tell you, modoyo negatha tumenye ekuo na tumenye ni kuri ni kifao ni poster ahuragira handu ta haha ikandikwo muganga mpya kutoka Mwanza. Ginya muganga andikaga wega muno akauga mirimu ria honagia na matimaka kanike marandika ginya maheni ni makwandikagira te kulipisha deni gukinyira thiri waku kufuata deni tene akinyiraga na akandika hau the kutosikia elimu mau maheni timurugu tumuri utirikidu kigigiria akandika bibi kutoroka mudagicoka ni uguo rorai hare muhitaniirie tigana mundu mugo hau the akandika te kisonono ndio karwa ahonagia atia hau tu utirikidu matandikite. But listen to me, their power is encrypted. Kana niyo to ikreto mad coin maria agakoro ginya nie demo bishop munene no ne thomete ke mad kaka, because anything written is so powerful. Ogo geka gora hari afara dore takirata thi uguo atakurudisha mapenzi. Hai na hau kienda riu athuri muthikirite nguvu za kiume. Na no kora rume marongie makarora hau
And writing sometimes they mislead. Okay, if you're not a ready writer, you can put mess on your table. There's a man and a rich man and when he was just having fun and eating and drinking, and this time I'm having a great fun. The place is full of fun. I wish you are her. You are here. You are her. I wish you are here. But he was not a ready writer. He said, you are her. I get shocker. Do you know airport and I call it mama? The same was Aduriatora Namosi Maikara de Korea or Iraneke. Corner message. I was not meaning this. So the reason why the Bible or the psalmist is saying, my tongue is like a pen of a ready writer, is a person who is intending to write. Maudoma Magari. Now many Maudomashio. Madama de Kato Makadikoega. I will tell you, at the fullness of time, everything will happen. Sure. I say to you, at the fullness of time, amen. Anything you create and talk about will come. Amen. I can tell you, for example, Aduri, fathers and mothers here. Kana karewa mirana komata na tika kyo kamushie tiko reu. Tiko reu no mudumu igana ine. I saw my daughter is now bigger than her mother. My son is almost taller than me. This can tell me something. I want to tell you, whatever you are doing now, write it on a ready writer. Speak about it like a ready writer. Amen. And one day, that thing will be a testimony. Oh yes. Amen. No dorawa makirie ne hede motuko hararori sociale hauja geroga marori ne icio gerora ya cigana gerora gana digaini neno gaikarire no ona ko hede kware bara cia ithurano. And I told mama to go athi kwao gicagi tondu kuma na Nairobi guthina Murang'a hatire tungikora andu acio mahingaga bara na mahiga na magacina kindu no guthie na gwitu ni kuma haha ukomba ukonyorerwo Westland ukonyorerwo Kangemi ukonyorerwo Gitaru wetererwo Naivasha urogio girigiri tutingitobora ngemora ne tuthina gakenjira sawa ona ni no tuthina we ngemura ehe asa ndingetiga rori ciakwa haha na ngari inyuithie ini ndoraga ito and they had to travel ndaikaraga rori ne cio nginya tuko ngihoyaga ngai tikono ni aria marenda gucicina. And let me tell you, they were bigger than me. They were bigger than me. I bought them. I thought of them. They became bigger than me. Onogware, onagoku kanidoyo twabiriri haha na admini na retware nao. Kanidoyo ware haha kumaro thigorore akinya haha. Only here. Hagacoka hagathi na kou mathabahu mare haria na tukiambiriria kandu karia kare ho turi anini uguo. Ona mweni are foodi. Let me tell you something. Omothe kanidoyo ne munene kungira. It's bigger than I am. I want to tell you, whatever you are doing now will be bigger than you are. Yes. You will own things that are bigger than you are. You'll have a bigger image than you are. Oh, yes. You have a big name than you are. Hey. Oh yes. The tongue is like a pen of a ready writer. You can say again, I have my tongue like a pen of a ready writer. Ready writer means mwadeki, moge, skillful writer, skillful writer. Ona gekoro muhinyire ku kamwere gaku na kanini tu kana kamanda moshiri kana mweni kana watata yamona kamaria heju ukonata. You know how you tikanu akoheja na kushekeha. Koheja ni murimo, kushekeha ni maubire. Si ni kweli?
Kuhĩnja nĩ kũrwara. No gũcekeha nĩ mahubire na ndũrũ ndũngĩka hau. Issue haha ya gũtindaga atĩ ũkĩroranga anga ndũrĩ na hips, anga ndũrĩ na hips, anga ndũrĩ na haha, anga ndũrĩ nako. Ona icio tinda twa gũtinda ũkĩaria niĩ ndoire haha na ndirĩ hips na ndirĩ ndakua. Niĩ mũrĩ mwanya na hips. Na ndirĩ ndakua. I'm still here. You must start using your tongue, declaring victory. You know, declaring victory, speaking great things towards yourself, speaking great things towards your children, speaking great things towards your wife and family, speaking great things towards your husbands, speaking great things towards your church and businesses. You must use your tongue like a pen of a ready writer. Oh yes. Hey. Hey. I feel like I'm preaching to a very, very big conference. Oh yes. I am saying that I'm preaching to a very big conference here because my tongue is like a pen of a ready writer. Oh yes. Akoroira na yora koreto kemeno githokagia ritwa riaku we mwene ogicabagia we mwene. Stop it now. Start using your tongue well. Akoro hanagai. You are supposed to sit down and try to digest and to swallow that Gai augire nĩ kũgĩa igũrũ gũkĩgĩa, akiuga nĩ kũgĩa thĩ gũkĩgĩa, nĩ kũgĩa maĩ mwena ũyũ ground. Ta imagine then wa history ya creation kana ya creation kĩndũ kĩrĩa Ngai ombire no mũtumia na mũthuri, acio angĩ othe ti wĩra wa moko, nĩ wĩra wa kanua. Nĩguo omothe ngwenda mũinũke mũhana andũ matarĩ na mĩtwe mĩega. Reke nginya andũ warie nginya ũrĩa ũrotaga nginya kĩrĩa wonaga. Jakubu atuĩkire ũguo nĩ kwĩraria nyina. Nĩ nyonire ũtukũ ndĩ kĩroto-inĩ riũa na njata cinyinamĩrĩire. I mean mweri na riũa na njata cinyinamĩrĩire. Agĩkinya hĩndĩ kiuga tuma mũgũnda tuoha cioho cia ngano ciarigicĩria handũ na kĩo kĩoho gĩakwa kiuma gatagatĩ ga cianyu ciainamĩrĩra ici ingĩ. He kept on speaking. I tell you, ekohe mũndũ gũkiragia, you should shout and shout and shout. Oh yes. Toina mũndũ wĩtagwo Hana tugaga ũrĩa aciarire. Nĩ mũĩ wega Aro ambataga kĩrĩma gĩa Shilo year after year. She was never stopped. Akorwo Hana he kĩndũ ũretĩkĩria Ngai igũrũ rĩakĩo until you receive it. Hey. Oh yes. Ndũgakire nginya ũrĩnyita. Mũrata witũ mũirĩtu witũ mwarĩ witũ wĩtagwo Shiro wa GP ainire akiuga atĩrĩrĩ atĩ he mũtumia weho warokaga kwa mũndũ ũtarĩ mwĩtĩi andũ na agathiaga na mbere na kũnegena. Shiro akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ akinyire handũ akiuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ũtokagĩrwo mũthenya rĩ nĩ anengerwo kĩu agĩraga. Oh yes. You know when someone is so nagging, no mweheragia nigetha akohe breki. Akohe breki. Akorwo Ngai akoragĩria na iroto, arogũikũrũkĩria orote. Tondũ Ngai njĩra anahũthĩra andũ nayo, anabararĩria andũ iroto-inĩ. Tiguo. Ngai anabararĩria andũ iroto-inĩ nginya makenanĩria nake. Ngai anabararia irondo iria cianono nĩ andũ. Ngai ũcio he can just work it for you after he is. Oh yes. I know tũrĩ andũ a Pentecostal ithuothe na wĩtĩkio witũ nĩ twĩtĩkagia twakinya matu-inĩ tũkaheo muoyo ũtagathira. Na he kaũndũ ngwenda kũmũririkania gatarĩ kega hau ha kũherwo muoyo gatarĩ kega na nĩtũregete kwaria na atumia me haha aratakwa arĩa mangũragĩra ranji after service. Twaria nao ngĩmoria ũhoro wa matu-inĩ gũthio na mĩĩrĩ. Ũmwe wao mweru mũtungu akiuga atĩ nĩ ma tũgathiĩ na mĩĩrĩ. Ngĩrora wake ngĩtara ũkambata atĩa akorwo nĩguo. Ndĩ no kwĩyũria ta mũndũ. I was not challenging ũrĩa Ngai amũrathimĩte no nĩ ta mũndũ ndeyũragia
then how will it be? I found he handu Kristiano akiroho tungihitirwo ni maundu haria heragwo tutigatonya na miri ino ati twarikia guthikwo mwiri coke tiri na rukungu rucoke rukungu kuria raumite. Then haha ni tukaheo muoyo mweru. Biblia ikonania ati ni tukagarurwo miri Pastor Charles tutuo udungi. Ni na ndire na thina noguo ni tukagarurwo. No kiuria kiria ndirona kina thina ni ahonoki gukorwo Pastor Mufia o mwiri uyu twinaguo already nigetha tuneo ungi mwiri uyu ni mutunye. Hear me, mwiri uyu ni mutunye fio aikora mwiri ucio seneta uyu no gwathikwo gathikwo oneo ungi uyu ni mutunye tondu aikora we uhonokio-ini waku na maica-ini maku nduheaga mwiri uyu gikeno kana thayu ndukuthambia wega ndukuhumba wega omenya maundu maria twirirwo ma muoyo mwiri undu gakorwo kuo. This will be lost and lost. Koguo nigetha mwiri undu kororwo maica-ini maya na urirwo mau mangi ndugatonya, then what should you do? Tuberia mwiri uyu nigetha mukarikania naguo tari na bara nawe. Dress well, thie saruni wega, ejuajuire wega, wihake marangi, ekira migathe tigana kwirwa ndugeke ngamuria thaga muria agoi muria aithera ndo ngamuria asiho ndono. Mwethere yo ndo kinya mwitage menyama. Tini ndi muke iho wa mbari ya thegere. Tia gwethera yo nduta icio. Ni ndi mwethaga wa mbari ya kahura ni mwenyewe. But this body, otogo pasete bashauga, mutikareke mwiri uyu tuke ni wora fiu. Na ndukao kinya na magego. Taruri na twathi kore kwa nyambura aria Ngai atoma makome makoro moko-ini ma nyambura. Ni aturagia. Ni tukamwekera makeups. Riu fosa gwa uri arata. Arekiraga ki kana andu a nyumba. Ni mathondekagwo haria nyambura ni mundu mwega muno. Kora mundu hana wega fio thondeketwo onage makare goto cwiri uguo akagoto lipstick kwa jatumia gekiro midira ciake mundu ucio nonania ona mbere arari o mwega nikyo mwiri ucio nginya wina nyambura waikio ithanduku uri o mwega na wathitiri ni wi sawa no kwimiri ungi ngikore githikoire Ngai kabo uyu ngiawoete tene ukaugarura incarnation ukautua bear. You know there is incarnations. Si unajua hivyo? Incarnation ni kugati ni uko kawe kindu kingi. Pastor Charles usiga kwa makadiro no kirora mase. Ora go mutumia kura akahana agarurwo. Yokomenya kura ko ino kawe. Menya micini ya atumia. Ukora rogo ko githaitha Ngai. Now I'm talking of your body. Before you get there, because I want to take you faster to what I want to take, near to start talking to God about your body. Na ndio akakwira Ngai, matuine muri undu kaingira. He fatore kokoro we muru waru basi. Urakirwara niki mwiri uyu. Ndukihonie mwathani. Mwiri ungi kana na thayo. Tondu guthira gathira. Nie ndikwenda miri yanyu ikahuruka ni gukua. Ati kihuruko kia ruo ni gukua. May God stop all these diseases and sufferings in Jesus name. We tugakena ni gukua tu ona we muhuro wario wa. Ni muoyo maita igana anakongerero ere tafudaga. Imagine if your heart and soul will never die. Omothi negoda tuhuthira our tongues as a pen of a ready writer. Just say. It was not a foolish move. Fetoro konyita theso me ministry ine agokogwa umete na kethuda kamura mwathani tondu githomo kira tuma nakyo ni kiathira hari ndika undu ngoda gukwira na ni fita uria muiguaga omwe arira mwathani turugamane hanini ayokahe mwathani akimwira riu tondu ithu twatigire thikiriria ni ne ndatigire mutumia ona twe naye na twatigire atumia itu ne twatigire ciana ni twatigire manyumba maitu tugikurumirira ona korwo ni rari horo wa muoyo ri ndugitwire horo wa hihi we tondu turaigwa ni ukuragwa na vini maugete ni ukamba mutharabaine riu tanjire twire atiriri na ithui tukarikie ati gitu niki
Nithuĩ tukona ki tondu nĩ monete hĩndĩ ĩmwe aheanĩte mĩgate akahe andũ 5,000 mĩgate na ĩrĩa yonganirio onayo yathirwo nayo kũheanwo nĩ meciririe kwa mũndũ ũrathondeka mĩgate agathondeka mĩgate akarugĩra andũ ko no etĩkire tũrĩa tũmũtwanjie kabiacara no athondekage mĩgate tũkandĩka apostolic bread apostle Ashamaruga mĩgate mekagwo atĩa bakers kana bakery. Can you imagine apostle bakery? But Jesus wanted to show them there is something else because Jesus himself, he spoke a lot about himself. He's on a, listen to me. I mean, Isaiah, not the and when the book was given to him, I want to ask you, kana ciandikitwo ngai nĩ inyuĩ ndĩroria mũtinjĩre akorwo ndũrĩ handũ wandĩkĩtwo na ibuku ndũthi wandĩke nginya ibuku rĩaku ndwandĩke nginya na karatathi ũige handũ karĩ orera ngai rĩrĩa mũiguaga nabii na tũkĩrĩkia mwaka tũkĩra andũ aitũ na tũkamwĩra andĩkai maũndũ marĩa mũrenda ngai amũrathimĩre tũkaiga haha ta maratathi tũkahoera. That is not a game. Writing is writing and writing is speaking. Speaking is speaking and speaking is ruling and ruling is the game. Rekei jamũrathĩra tu arĩa maiguaga ũnabii makuga ameni. Marĩtwa manyu matanandĩkwo mũtharaba-inĩ Ngai nĩagakorwo tũmĩte mandĩkwo kũndũ kũingĩ. Amen. Nĩ wona harĩa mũtharaba handĩkwo atĩ sunrise 1970 sunset mwaka mũna no kandĩkwo niĩ gũtanandĩkwo ũguo ndahoya Ngai marĩtwa manyu ti matũburi-inĩ ti ma mĩtharaba ya tũburi-inĩ mahoya marĩtwa manyu ti matũburi marĩtwa manyu ti matũburi-inĩ marĩtwa manyu ti matũburi-inĩ mbere ya tũgakinya hau rĩ Jehova rohingũra mĩrango marĩtwa manyu mandĩkĩke mandĩkwo bengi mandĩkwo gwa KRA mandĩkwo kwa thirikari mandĩkwo kwa registrar mandĩkwo marriage certificate marĩtwa manyu ta ma mũtharaba wa kaburi. I speak and I speak. Oh yes. Mareto manyu kuma modera ndameheria mabuku-inĩ ma gĩkuũ mabuku-inĩ ma rogi mabuku-inĩ mago mabuku-inĩ ma irumi mothe nĩndaya marĩtwa manyu in Jesus name. In Jesus name. Oh yes. Kambuni cianyu gũciarwo kwanyu nĩ kwandĩkwo mabuku-inĩ Maria manene na Maria magereire kwandĩkwo mabuku-inĩ Maria manene na Maria magereire na Maria mabatarĩte kũthomagwo. Oh yes. Marĩtwa manyu ti ma matangatho ma ikuũ ti ma matangatho ma ikuũ. Oh yes. Marĩtwa manyu ti ma matangatho ma ikuũ ndahoya mbere ya ũguo rĩ Ngai amuonie maũndũ manene. Amen. Ũrĩa werire Ibrahimu nĩngakũhe rĩtwa inene That's a promise. The book says at the Tosiana Shefrahimu. I don't know whether you know that inscription at the new Moshana Shefrahimu. I'll give you a big name. May God give you that big name. Amen. I want to thank you so much for the love you have for me. Na negoshokia gatho kuri rurire ruitu rwa Gikuyu ni wendo munene manyendete naguo de kanitha-inĩ de radio-inĩ de TV-inĩ de bara de ko. I have seen a lot of love from my community. I appreciate God for that and I thank God for that. Na ni wega Gikuyu gitu harĩa inyuothe mũrĩ ni wendo ũcio mũingĩ. I thank God for giving me that name. Na inyuĩ haha mũndorete inyuĩ na ciana cianyu marĩtwa manyu matigakinya mũtharaba-inĩ kwandĩkwo mũtharaba wa kaburi gaku matandĩkĩtwo indo-inĩ matandĩkĩtwo maratathi-inĩ ma thirikari ma bengi ma properties ma rogobuku ndahoya Ngai ũcio rĩ arokinyanĩria ũguo. Amen. Oh yes. My tongue is like a pen of a ready writer. I want to take you somewhere briefly. Negetha mutikariganĩrwo mani mutikore
On Sunday, I'll come back there. Let me tell you, when your tongue is good and it's working well, ndukareke kanua gaku gatoro thina-ini ni miario mimi utoro waku ndugatoro thina ni maundu ma kwaria. Proverbs 18:21. I want us to see something there. Proverbs 18:21. Let's go there very quickly. Nigatha wone Proverbs 18:21. Haria uria ekutuma umenyerere rurimi rwaku muno na nigetha ndukanathukie maundu maingi maku na rurimi ruu. Tathikiriria iharia. Death and life. Look at that. Death and life are in the power of the tongue. Hey? Can you read as you can see? Death and life are in the power of the tongue. And they that love shall eat the fruit thereof. Let me read for you. Not to correct again the message, to faster. Death and life are in the power of the tongue. Okay? Did you hear that? Yes. I don't know whether you heard that well. Did you hear? If you hear, say yes. Yes. These are noisy church because in heaven there is a lot of noise. In heaven there is a lot of nice. Ataginya moto mwagete kia matune ne kukagererio na gukoragwa na araika na kerubi na serafi na inanda na manegene maingi akorwo wi mundu wa guthura inegene no tugwitikiria kanitha ingi ciho ciaragio kahora na cingiragwo kahora ndungihota guikara haha gutunogia kanitha ciho cingiragwo kahora oguo na gutiri mundu kikugiria guthi oraga guthi kuu nikio kakaga gututhumbura. You must know this is a Pentecostal church, a shouting church, celebrating church, celebrating. Oh yes. Yes, I can see the hands. Oh yes. You know why? When we were singing and dancing, I found myself alone here. My girls had just moved to dance and sing. I loved it. Kaangalia nikaona Senator hayuko, nikaona wengine wote wameenda huko. Dashoka darora thuri ya kanitha haha mari aya ordained elders dona moinire na kedona mena ciarede no maguru maraithia meri o na kedona mena ciarede no maguru maraithia meri o oguo o haha thutha tu ndira ndira move yendie dona oguo kogoro haha mbere haha hatirauma the no haha oguo ndarigo haha they with us seriously. You know, when you are a referee in any game, you must see how people are playing. But now that's for another day. What I want you to catch is, when we are here and hearing the word of God, we must celebrate the word. We don't celebrate me, son of Dorcas. Celebrate the word. At the death and life are in the power of the tongue. Taketigana inako ukoke guothe na scripture de keherio tothiere eheria I death ne tobereria life abereria life. Then you can shout reading, life is in the power of the tongue. Whose tongue? My tongue. Why can't you read it that way? 1, 2, 3. Life is in the power of my tongue. Of my tongue. Si tumeondoa death. Yes. Si tumeondoa death. Na siondoke. Na siende. Na situache. We completely decline all written premature deaths. All premature deaths are not in my tongue. Hey. Oh yes. Hey. You know the Bible is saying atangekoro gokua na muoyo cirureme-ini rwakwa nie ndeheria gokua ndatigia muoyo werureme-ini rwakwa ona ng'aragu ndeheria no kuhuna werureme-ini rwakwa totwaranei ona njaga ndeheria no kwihumba werureme-ini rwakwa. Oh yes. Did you hear how strong the tongue is?
Ndiye kana murakena. Ndiye kana murari ukio ngoro-ini. Totiraria horo wa kurwara ni tweheria twatigia kuhonare kweha rureme-ini rwakwa. Yenda kuigua tureme cianyu ikiuga ati kweha rureme-ini rwakwa. Ona kumenwa ni tweheria twatigia kwendo na kweha rureme-ini rwakwa. Oh yes. Bura na kurima na kugetha cieha rureme-ini rwakwa. Ona gicagi kwanyu Ngai no ekurathima andu tondu kweha rureme-ini rwakwa. Ngai kamutangikemberia ndagika neno kuhuthira nime icio riu ukiugaga maria mothe mega mero rureme-ini rwaku uga kuhona gutonga kugacira kuona Ngai kwaria horo wa Ngai kumwenda makiria guikara na health ciana ciaku kurathimwo kuhikania maria mothe meneme-ini cianyu ri Biblia rauga maundu mau meneme-ini cianyu neme-ini cianyu mabiashara manyu marogia neme cianyu atumia anyu maragia neme-ini cianyu marathere speak and speak and speak and speak. You can say amen. You can say amen. Lift up your face and look at me again. The scripture, how is it? And they that love it, hey, Jesus. Jesus. Na reko Ngai ahete mundu ngiuguria uyu njikare thia hunjirie atiriri thutha maundu macio mero rureme-ini rwakwa ri thutha mau ndirireirie na ngaria na rureme rwakwa ri riu ruhana pen of a read writer ne njaretie ne ngathie ruraya ne ngahika rina mwana wakwa agathoma kina ne agatuika kina ne kona muoyo wa tene na tene ne ngwitikirika ni andu ne ngwitikirika ni ito ne ngwitikirika ni Ngai wari kiugo maandiko makauga hau and they that love it tena aria mendete mau mero rureme-ini rwao they eat the fruit therefore. Ngai maundu mau mothe ukoretwo agitikia na ukarira kana rureme rwaku you'll eat the fruits therefore. Negoli kade thukuru hari ile tutothomaga nao no mwe witagwo wa ngui ni endete muno kuhe arimu gitio he mwarimu wa mathabu wakaga kauga therefore agituonia gwika uguo. Can you remember the sign? Ado mathabu me haria kana timutiririkana therefore ikiugo kiu giatumire mwarimu ucio tumutue therefore tondu turagauga therefore agekira point icio therefore na ndenda wikire ngoro-ini akuga therefore maundu maria njaritie na maria ndahoire ngiruga mwaka na maria ndarahoya umuthi na maria rurimi rwakwa rurauga therefore ne ngaria matunda mamo. Oh yes. No kare matunda mamo no kihitia uthake na uhoro ndirakwira kiugo kiria kia mbere death no kikira rureme-ini rwaku niguo warora hanini ugathie ngugo korwo murimu ucio uragaga andu atia maikaraga urehu igana atia wethwa hanini ugathie ngugo ukero tuthundo ta tou kaingi ni twa cancer waigwa wena thina thiwone ndagitari tio tito githondekwo ni ngugo atumia ingi haha maratura ni undu wa guoya mekaga moko guo bedroom na bafu ndiye kana itagwo style yo test yo itagwo mammography something nigetha koguo hutie kana ena handu ena uibo in the mammography test. I don't know whether it's the correct name. Madaktari walio hapa mtanisaidia. Waigwa ka uibo kau ona ndukuria ukugena ni cancer. Death is in your tongue. Death is in your tongue. Yeah. Ona ndagitari no aruta resort. No Ngai witũ no cigarũre. Nderekai ndamwĩra korwo mũkonda kũigua kahora. Mũndũ wĩtagwo Ezekiel arwarĩte agakoma na agakoma nyũmba gwake. Mũrwaru biũ. Surprisingly, mũnabii agĩũka. If you are sick, when you see a prophet, you see healing. Are we true? Yes. Are we sure of what you're saying? Drauga koroi mũrwaru and you happen to see a prophet oka ukomenya niki arehe etikohonio. Look at this man. Mũnabii ũrĩa wokire ndokire na ndeto ta icio okire kũmwĩra wĩgae rĩu wĩgae nĩ ũgũkua
So as quick you just give the will, you are gone. Na mwana fio shida na idero. Na getika murawe ni oguo. Tokono ne na ko. Muthuri onake uri ruria komete murwaru. Akigarura agitika korwa guko korega muheshimu wa prophet. Kirona guku. Akira Ngai na waigua uri uma haha uri auga. Na waigua na mundu ucio uma haha auga. Kidogo tu. Mundu ucio no waigua mari aria. Na kuringana na thaa ici ri. Koni thaa ici andu aitu uheo prophecy teo ono tana me digest egikorwo online egeturendi. Ne oyoguo. Munyaka munene muna fio yo ndari na thimo egigira online. Na aria mari ho mati akirwo matiari. Agiacambite agirikanite egukua today. Niguthi arathi na muna fio uguo. Ona muna fio cio ni ogekirire bica ya online ekou. Unfortunately dekirire. No muthafi ucio akeinukania iciragia na ngoro yake. Atumia aria matwaraga ngo cia macakaya ne mathi kwa Hezekia. Aria makagia hama ne mathi muthuri ucio niguku arakua. Na gikuo ni giatangathwo gwake. Gikuo gi gwake mucie. The death is spoken about. Ndienda komenya mari komaretio maku kana makwanyu. Ndienda mathafu makwanyu haria mukuagira haria muthinagira. Ehe. Tuturite guku. Na haha ni nguga kahora ni andu andora mathuire kanitha. Tuturite guku kwa Ngai na bara nene muno. We fight always, but we are smarter than those who are in church and in God. Muthuri ucio agaruruka ruthingo-ini akira Ngai, awa we ni waigua uria munabii waku anjira, no ndatako itana kuari oya kwaria gwakwa ririkana kawega ndaneka, ririkana praise him. Kwa muthenya omwe ukavatira kuririkania Ngai haha wana ikara. Ona kungikorwo maundu nimerwo ni ndagitari we stage ya muisho kana ndukahinguko gia mwana ukaririkania Ngai haha wana ikara. Practice muthiaga utuku na gutire mushara. Ririkania Ngai oguo, remind him oguo wanjira ati ndire wira na ndire na mbia no ciana ici tikaga kuria. The power is in your tongue. May you be seated. Can you imagine this man of God woke up? Atumia mwe oragie mo okiragai muririkanagia oguo okiragai ukaririkania Ngai magi ukaririkania Ngai. I know for you, Margaret, you have supported my ministry truly. Na kuniletea mpaka watoto wako nifanyie ibada hapa. Mungu akubariki sana Margaret. Uririkanagia Ngai oguo. Ino Ngai akurathimage. Mukire harenti ri gutare bia cia renti. Na landlord ni araguthenia. Hingoraga fairo eyo. Ya maundu maria waneka. Ndamorire kiambiriria-ini maundu manyu matiga mutua star. Muthenya wa mathiko manyu. Niĩ ng'ano icio cia mũtigaire ciarirwo mwaka-inĩ wa athomeire cukuru wa ararĩ na degree ya anjirie korwo arwarire. Ngai nĩ aeherie rũgano rũu mbere yanyu for now until your time is come for the old age. Be opening the books. Na haha andũ arĩa materutagira na matarihaga mathogora ma gũikara kwa Ngai ũhana mũndũ ũtarĩ kĩndũ bengi. Ũngĩthi kuo no ũkũhũrwo. Tauma haha korwo account Equity haha thutha. Uthigo agira bia waheana ID number wage no ukuhurwo no urihurira gathimu ekuama ngoria niki wiko ndanyitro ha Equity niki gwethaga kang'otore no gutire gakwa ukondaga ki ate kwiragwo haria hari nyingi niho mundu ikagia guoko basi ukurara kaibaga yakwa ya gwitu hau kianda kaibaga ingi ha kianda kamiti. But when account you just mention your name and ID and the bank knows your balance. Teka yugo goko kwa Ngai ri tahingura account ya gwikaga wega koiguagira andu tha gutungata Ngai we mwene na indo ciaku na gutungata ngi muthenya omwe ri maundu maku mahana ma Hezekia ata we ni urakuo muthe wegae the account will be opened. Oh yes.
ta imagine alirikanire Ngai maundu mau na kemona fio yo gwicira ri hindi anga enda kuingira TikTok athito gwakiraga andu nyuma kwa Hezekia na nete gokua niwe ndera ni agokua riu inyo mororaga ohoro wake ingirai musubscribe na mushare na mutapu kakengere nigetha akua muone mutapu kengere ari onjira ri atana uma irioko rike irioko iti katura kau gothe atana rikia ri oyo Ngai akamwera mundu wakwa munabii taroga mo hau oigue ciugo ciakwa coka gwake ucoke gwake ndauga acoke gwaku ndauga Ngai arocoka gwaku o toria Jesu acokire Kaperinaumu ringi ona gwaku aracoka ringi aria maritie uru waku marocoka ringi marie wega waku aria maritie thina waku marocoka ringi marie utonga waku in the name of Jesus. Amen. Akirwo riu coka kuo othio mwire ndamuringa gicunguruma kamya kame 10 ino meke 15 na kuga ate we Ngai 15 years Jesus ino mwiri twa 15 years ida isiana twana tutatu. Are you aware of that? Haya 15 years. Isaia ni atumirwo ni mwathani kuri muthamaki ucio Hezekia athia mwire gaire nyumba yake ni undu ihinda riake ria gukua ni kinyu niki ungirugamia mbere ya Ngai gitume agarure itua riake Hezekia rugamirio thingu wake just that dakora miaka 15 after 12th year mwiritu ahedio no heihu that is teenage 13 14 15 she can be a mother if she is not under a good guidance. Don't look on how strong 15 years are. Nejo niwethete wira miaka mingi na ogakua ngoro. My message to you is the power of my tongue. Yes. I declare Amen. that my God of heaven Yes. will give you another chance. Yes. Will make it easy for Amen. you. God will make it easy for you. Oh yes. Ado itone demo hete ngano cia kwa nyingi muno cia maithori cia kieha na ndimwirite ni ndirite nie biu hindi ya menyamaro na ni ndirikanaga ndoka rita rĩa mbere rĩrĩa ndimwirika ndikarire Kibera na ni gwaka twakaga ni ndi mundu wa moko haria tũikaraga tũrĩ arume about 7-9 there na nĩ karumu kamwe na gũtiarĩ cioro no nĩ ndĩtĩaga mũno rĩrĩa twĩna inyuĩ haha tondũ no niĩ amongst you hihi na arĩa matarĩ maumbũra ũira wao tũkoretwo twĩteithĩtie flying toilets aikũndũ rũweteithia hau bado hujajua Nairobi na hili ni jiji utakalijua wewe utaguza ukuta ili jiji no gũtũraga haya thank you nĩkumbũra ũira waku ũcio nĩ ũngĩ ũcio nĩ mũiro no ũngĩ na tũrĩ arĩ rĩu na no gũtũraga sancti hena ũngĩ ũngĩongerera ũkoretwo kũu nake tũrĩ arĩ rĩu mũndũ ũngĩ ũkoretwo you know what the understanding charity kĩrĩa mataranyita aya charity rĩ amwe mareciria flying toilet rĩ nĩ kĩa ndege-inĩ ndĩrauga kĩu cioro cia Kĩbĩra nĩ karatathi mũndũ aragathĩ ũguo ũgacoka kainauru mũrigo wa kinyaho ũgokĩra tondũ nĩ hau nja hanyu ũgakũnja mũrigo ũcio na ngathĩti ĩyo ũkarora kũrĩa ũrĩrora ũkagera igũrũ yanagwa nyũmba igũrũ mũkauga pa kana ũgakũgũtha ona ng'ang'a bathi nĩ aũĩ ona kene arũĩ runga yani
Uraguthwo ni kahinda gokeire iguru. Na ni ndaikarire ku ihinda we. Ona ciarede the flying toilet. I see my friend here. Can you stand up, Chege, kindly? Oyo ni mwanake wa rika riakwa. Anake aya nio twethaga indo nao guku tuli rika rimwe no. Nona tuli andu anini. Kama korore ha macirigete ndi mundu mukuru. Vijana wa rika yangu. Oni muini. Ana wagu itumuranga na ni muini muno hindi ira twaina nake gitirifu kimwe. Na neinete na ndio konotete henda ndakuona. Tauga iondo wo iondo wo isiakwa ngoma ndi nengoka awa nengoka tuikaranagia iguru. Oh, hallelujah. Nengoka tuikaranagia. Ndukimere uria witagwo wega. Muriega inyuothe. Muriega Priesthood Church. Andu a kanitha muriega muno. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Guku ndanoka ringi. Onoko ndaikaririo ku thutha. No wahunjagirio angiuga ndikumira na ha mbere. No Ngai no mwega muthenya wa umuthi. Ni njugire ni kuthoma na inyue. Guku Priesthood ni tondu ndungata ino ya Ngai ni murata wakwa kuma na kuria kiambiriria kundu kuraya muno twatura Simba Center. Ni adirikana kuraya muno twainagira haria utisi turi thi muno. No Ngai ni njokagiria Ngai ngatho Archbishop ati thiini wa andu aria twakoragwo nao kuri mambararirio ni Ngai. Kuri mambararire ati haria twari aria twaheaga fea hindi ria twari haria utisi Ngai ni ambambararirie ni maheanaga fea. Aria ambararirie aria mahoya gia kuria ti Ngai ni amambararirie ni maheanaga gia kuria mwari uyu. Omwari uriku ari uyu. Koguo ni tukenagira Ngai tondu onoko kuri maguire ange magicoka gicagi ange maikaraga Nairobi ta Nairobi ni ta gicagi ti ta Nairobi ni ta gicagi. No turio no kuri Ngai ambararirie na tukenagira Ngai tondu ni ambararirie ndungata ino na ngeigano na tuona ngaga uguo. Nie nyinite nyimbo icio waigua njitagwo Chege Iyundu aria manjitaga Iyundu nge makanjita awa ni nguka na ndakenera Ngai ni guthoma na inyuĩ muthenya wa umuthi. Na rĩrĩa ndionaga kahinda nĩ ndĩceraga ona mũthuri ũyũ nĩ tuoyaine mũno onake nĩ nduka twakorwo nake. Koguo kĩrĩa ingiuga Bishop thengiũ mũno nĩ tondũ wa kamũgĩ kau wahe gwĩ kũngĩ ũthiaga ona ndũngĩenda ona ndũrenda kuonwo. No Bishop kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ mũndũ wothe mana struggle nake na harĩa ndirĩ ndona akĩmũrekereria kana akahinga maitho tondũ nĩ amuona agĩũka te wendo kunjariria agakũhana. So kũngĩkorwo kwĩna ihinda rĩrĩoneka nĩ ndĩmũinĩra gũkorwo rĩtikuoneka I'm okay. Thank you Bishop. Thank you Chege. Tũmwĩtaga Iyũndũ mũhũrĩra iruhĩ rwega. Mwanake ũcio nĩ mwanake mũnini. Gurubu ĩrĩa yothe haha gĩtinda gĩkiuga atĩ mzai nĩ muona rika ritũ ũrĩa tũhana. Tũrana kia nini? Gen Z senior. Now I was telling you before Chege came, toinete miaka mingi nturite thina nake muno nginya guthiruka buruburu na radio. Nema ndamona ndaririkana the times of suffering. Ndaririkana hĩndĩ ĩyo twakomaga nyũmba ĩmwe 9 men na tigitanda. Nĩ kwenjera mĩtĩ tugakĩrania ta kĩaga tũgethondeka gĩtara amwe thĩ arĩa angĩ igũrũ. Na nĩ kũhothania irio. Niĩ ndiendaga ta mũnjiguĩre tha nĩ ciahĩtũkire. But let me tell you something. Nĩ ndarĩraga mũno nĩ nyĩmbo. Tondũ hau nja haitũ he mũndũ wendagia tũkaseti gũtarĩ CD by then. Na ndauma hau nja nĩ ndakoraga mũndũ gwĩtwo Kariũki wa Kĩarũtara rwĩmbo akoretwo aina. Ngai he kĩbungo gagate my memorial nene ndakĩroreagĩra Ngai. Maito njeterera
maito moriaro nene ndakerore agera hey ha hena tumia mararo hinyia you know kifungo gagate nayo nyumba ya maito ndimutharire igunyu kifungo kiu ndakinyaga hau ngarora ndihande kibira ngoiria njikirite na mushara ni shilingi 57 o muthenya mafundi ma meko wale 57 bob ngacoka ngaririka na mami ate nyumba yake ne gathari igunyu ngerora ga keep my tongue like crying like I'm dating to speak the goodness of the king. We boroka ino regi. Mami njeterera. Hau gataka gwe tohorwa iritu. Ate kwe morimo ke ndira iguira gokerwo. Ate bebe ne ndoge ondo hengu yake. Wana itare na moka aya wetika wewe mego sirete norora gonina songa na mkono huu ndahitana. But let me tell you that kept me crying na mudoshi dagia nyebo cia ndo acio muno na kumagara koi maithori maingi. I'm telling you kuri anyuma kiraga ukaririkana kwanyu kaigwa goita maithori ona ngemareragio ni emotions cia wendo mwari ndugu na mundu nangikurathia America agwita nirio mugacokanwo na agwita nirio mukaiguana na agwita nikuhikio kahikio no ri hau wetereire ni ukona mundu ucio acukite na muthungu kana mu Black America no tuiro githagio ni arume ndugigeithika ugacoka ugatihio ngoro icio ni ndihu ona tha icio na maraturira online ngoro ni nduhu he mundu wainite hindi marika maitu twokaga wainaga ate muyitu atigite na hau akamwera ate ririkana ciro ende Nairobi waturaga thumbura wone no agicokana kwao ndakorire ciro ni andu aingi matihetio. Even when I look at your faces, some of you are weeping and crying na kou theinie muno maybe mugatane muthuri, maybe the relationship is dead, maybe your children are fighting you, they want to see their father and probably the father is an enemy at large, an enemy that don't want to be exposed at all. I was telling you demuhega ngano nyu mutikimenya maundu mangi na tutikiaria ingi muno uyu ha mwicho haha utigagicoke nikikundituhire but it was those days ndaicagira ngari handu hetagwo Karunga akinya giringo ya bathi cia Eldoret Express na yuthi-ini nitokoretwo tweciria kuhikania na maitho makwa hari handu marorete urakora ndonete na mariku ndonete na mariku ngera gaka gakwa kira ndoya bathi ndani na wiki igiri na gutiare thimo no posta gutiare namba riu ndaikaraga ngeciria kundu kuria gutigakorwo gwikwega ngaigua tha ngaigua hotirwo ni wendo ndimuraga maundu mu nigetha mukahotagwo mugetikira ko gakuragwo na maundu mangi maria manathumbura ni makome mitheko. By the way, I end up laughing. Do you hear me, ladies? So I hear I end up laughing and with laugh ikara we mutihie muno andugaciri maundu ni marugamaga yende kibira ndeciria horo wa mami acoka ngaciria hihi keito mwira tondu muthuri gutire ko mungindwara muthuri ameka kwa ndangiohwo muthuri wa ndore tamijengo ni anjukirie na marua makwandikwo anetoro mwiritu ucio ari hakuhe na kanitha ore twathomaga ndatumura marua ngikora ati ni ageire na mathina maingi na nyina na ageciria ambe aumagare athia gethe indo
Na kile utacoka ndikamukora hii Ngai nyagatuma tuonane. Kiroro guo kiuga ndaimire kendege maguru ndorete anyahururu ndakinya anyahururu kiona ndeikengere na rere ndereke rumo-ine ngenda kweruta mutumia wewe adwa mahora Gitako ta imagine ate nayo ngoro yakwa yahuraga kukuru kuru kuku no hau na ndirauga hau kukuru kukuru kuku charende no nyende orore atumia akuothe me kukuru ici ni ngoro ndihie ici ngoro kuria ire aya mahenetio mahuthiritwo oru na nikio ngoro ciao irahura you know ladies mpugiani mkono hivi tu. May the words in your tongue be fulfilled. Gayero hikienda to shatomu atwanyu na neme cianyu. Can I say this here, no more crying? Can we say no more crying? No tukamwako tutikorera na uge airetu akuma tikorera. Can you shout no crying? No more crying. No more crying. No more crying. Naomi, no more crying. Wanik na madivas, no. Hakuna mwaka wa kulia. Gutiri mundu tagerete kou. Kwendwo na gutigwo nginya ndiramura horo wakwa ni. Na ngicoka na kou. Ndiamuonire ringi. Ndonire mutumia ucio thutha miaka 50 na kindu twi mugithi wa Inora, about that years. I was shocked. Ena ario gegethi na njira iria ndathire gegethi na menya mahoro mingi up and down until I met a woman who made me happy. Mother of my children home. She is the mother of children home. Now listen to me. If you are crying, your tongue should be like a pen of a ready. One day God will settle you down. Mutumia utosha mania. Anidikire na githomo hindi yo. I have learned with her. Nimesoma tukue na yeye. Ciana ciakwa cioka graduation yakwa ya mbere ya diploma majoririe kana thukuru itu nituhuragwo. Tomajuraga ni uhuragwo no marahurwo. And they attended my graduation, the first diploma. Na kerera ndamukorire. Na ngiona ni arangenia na ningi ni aratareri cukwo tondu akire muthomu na no arakirwo ni andu amwe hau. Dikire mundu wina education. Na ni oru mundu take na uria humbaga na uria ndehubite niturora no kiasi. Ona igoi imwe ndekiraga okane ateire ciothe nginya suspender. Ndari na suspender ta inyanya na hatire kindu kiranyita. Koguo suspender utari nada yoyaga mubuto gaikara tari gitagangi ni ta kireti ni ta ture da ni gitagangi uharukite. Ninajua hii watu wengine watafika kelele. Na niliwaambia siku nyingine tukio kwa radio ada mwana majabagia na makaria mautuho maigenyo kugate ni adiru maundu mage gwikoirwo ndio mundu roga ndiraia ndirekate ndamutunya wanasema tu anapenda wa mama na nisema mimi napenda wa mama na moya to irugo mekera ndamenya moini president moya to irugo napenda wa mama na doririo mimi nikipenda wa mama tukae pale na wa mama iko shida gani? Let me tell you something. God will bring you a surprise. Because on a modern way, nagidesa shida we kwanza. I knew that God might do something that I was not believing.
na ndore wa makirie na ndarite ngai ngumutwara gwitu ono ria kuhana athi na mbere na relationship ino kwe ngai matuini twathi gwitu ndonira rora makere my brother onge makere na mami ngiona rora ndari na ndo ngarwa reaction ndari na uru ngiona tenda no ndugaga ngai nginya gwa gukoma hatiari twauma hau twacoka tugicoka Nairobi ndokire ngamuinagira karwimbo kangi wa ngeci nigenaga twinawe ndo ya kwendera ndirigorwe ninkwendete hitige itheru ndari kaliko ananikumbusha twena rijamira mirathi thibitari ho tugioka tukiinuka mira gacokia ngathana ninga muinira Phyllis wa ngeci ndagitari kendo wa Jimmy ningwendete but let me tell you, I am preaching to you that in this life God gives a moment of being happy. Maudomasio onake mari hede yo ma enjoy hede yo rudeinaga I'm not no longer a musician todo mihari data borukagia na gutwika musician na worshiper praise team arekia kuigira ndagithina mbere gwikwa gwa wake wanyita ni uthia na mbere kuiga mitego ringi ya nini mitego leo tu nake na sisi tutire maundu maingi ithuĩ tureka ni nyota project nyota tu nyota. Now brothers and sisters, tarora maithori wanarira na wanaririo haha rome ne njui matingitikira kunyoni no atumia no manyonie mundu anandika kanoti ka wendo kundu agitihio ngoro kana kihatwo nyoni ogwo wi mutumia no wanona ogwo just say wanandikira mundu I love you ekayo we are in the church tiga kwenda kuhena nia igawio kogwo rahena nia niki ikambura utotige duwe guoko murahena nia niki inua Sarome duwe and can I tell you dada kumura one day ladies gaita kare kamoko meberera ini mutakenete you'll be smiling one day. Oh, yeah. Because my tongue is speaking maudomega iguru yaku that your tongue will one day shout. One day you will shout. One day you will shout. Amen. One day you will be loved. Oh, yes. One day you will be appreciated. Amen. One day you will be lifted. Oh, yes. Shout an amen. Amen. Yes. Sunday. Nega mwera kaudo kakeka kamo makia muno. Negetha neme cianyu. Mumenyagirire muno okiaria. Riu gwika owe. Akono mira kunira hothiritwo kwaria ri. Hinyita kiugo giki. Proverbs 21:23. Na ndikothoma hange. Ndathoma hange mudigede wiki. 21:23. Ndathoma hange mudige nyiki. Digekeria hau. Ingithoma hange ciro odige nyiki. I am telling you, aromera mwe haha. Men wanashonoka tondu hindro kwagiriro kuoneka we mundrume muhuko ndwari kindu na ni moyarume thura na githithi he mundrume means nothing rira muhuko wina kaundu niro kugiaga iteo eni ndonire mutumia muthakanie hindi imwe muthaka muno muiretu tuthiete gukoraga handu tuna my brother kwaje ndakuri ndagi maro uguo my brother ari foodi tugithi gukoragera itingi na niyo kifaro wa kia mbere ya he ngetha ngurekera tukemo kazini muthurira wokire no mwene hau nie ndiamui muiritu uri ari nake auma ndonire tari model muiritu muthaka mweru muno auma hagicomoka muthuri thutha wake ndecireke ni murwaru kana ni thibitari kugiritwo tondu kuma ha kanua guthii uguo aho anaganya muiritu athomithitio homo habilis homo electus homo Australopithecus Homo sapien ni jagega Homo erectus gerora tonda ko ndauma thukuru ndamenya Homo habilis ngona nganya mucitirare itirirare kagukura tondu ntanya muguo na murorere na pose yake na gusmairo tene kurako
ana taramu muhihinya ne kedo ntaruo ngicoka ngirwo na my brother ati no cio niwe mutumia wake ngioria mwathani wa iguru ngai kwari we niwe itaga mbura nginya kuria kwina riuwa niwe wikiraga thahabu rungu rwa muthanga ngioria why can this beautiful lady with a man such ugly? Hey, I was told the man is a millionaire. He owns properties and big houses in the city. Gimenya, he, ogwo mudro meti gwetha karithi ogwo. Atukora ohana mofea. Pastor mofea rogama. Rogama mudo wito. We mwega. Rogama tu. Nona muthuri uyu numona re muthaka. Nimona re muthaka. Asa murore adu matiri makuna wega tuko kihunja. You see he's a born handsome. Na ningi kuhoera o ngai akuhe indo. Amen. Todo do igiatha karumema ngai. Wale ti korogorometwo ni mburi. Nawe ngai akune indo. Amen. Na kiogona na maguta. Hallelujah. Amen. Ndirakwira arume ari orona hata matari ega thura wareti tijuru gakiuria tiriri if money can open such doors to men and that might be the equilibrium, we call it equilibrium point, can you just now all men lift up your hand and say amen? Amen. Keu tumaga arume matu arume gayaromu he. Amen. Keu tumaga modro me ono na modro me gayaromu he. Oh yes. Dodi mora horo ahedi master ga theka eri na Toyota athiaga nayo we call it 100 Toyota 100 gari jaga muno akirugamia ni mikoro tuku wa thaithano makimuria si habia ndari na magithia na gari yake makimuria bia siko mwalimu na maramuria mwalimu si habia akimera ndire kindu kiro meja makimufora hatire gari ndiri makimuria mudru meri atwikire temagarage atari bia kiro ikurukia muvuto garuruka na kwa mwalimu imamu hino mwalimu kiro na thutha makimura oria watwekaga makimunyorotha ifoko cia na thutha te mwalimu ngothiaga tuko tarebia tutachapa nyama ya serikali ni ukaigwa rigi nyuma tarebia na kwa sita toka utatoka tena bila pesa ali kiugo magishoka mondo yao makimune ngiricigana makimura ndoga ikarage otheri muthuri ucio no ngacitete riu tondu ta miaka 6 njui ndari aciruta ngari-ini matikana tungane orio ona iria twakoneire ona icio nduri yani urahurwo ni kwaga mucie turumagwo maigana ingi ne ukorwo nduri kindu nginyogetio ni mwana nyinaga hebo yigire gitakwira mwari uria teirato ni uri wanyona na kenge kumara waciarirwo tondu ahurite na kimwe kiria ciana cioi wanjitia kenge ni uri wanyona na kenge ni ngai orogitera mihuko ya rume. Amen. Mutikanagire ciana cianyu. Oh yes. Na mutikage gukena na atumia anyu. Amen. Na kendie ari na ario anyu ni undu wa kurathima mihuko yanyu. Amen. I'll say another last thing. Atiriri Proverbs yo ndauga thomero ni onjeterire jikirirwo hari ari uria uriraga kanua gake uria ororaga kanua gake gwataro rwimi ona gwataro rwimi ni ngoro yake ariraga menyamaro. Tathikiriria hii mundu ororaga kanua gake gwataro rwimi ni ngoro yake ariraga menyamaro. Kanua kau kanyu mutigakarekereria ringi. Amen. Na ndukemene nako Sunday ni ngamutindika muno okabiharirio naona gukana ithe tucia sport ni wega naona track studio kanayo because I'll move you to a position whereby ukanyita rurimi rwaku rukanie no rwire ne wana hitiria ndamuhoyo muthi because of the time I cannot go to that direction ndabereria tutikuma guku but I want to tell you iraga rurimi rwaku ndu iraga rurimi ni ngurikia nitaweza hii uriere kanua gaku gwata rurimi rwaku rutikenine ndemwereka undu no iguaga mutumia etagwo Rebeka aciarita unao Jakubu. Do you hear that? Jakubu now noni arakarira muno ni undu wa Esau kuhikia mutumia atarenda akiuga nie ni ngukua ni undu wa hikia iritu cio na ni no nguire and truly she died. You can kill yourself by your mouth. The daga gikino nguire daga kuona wira na kaba gukua daga kuhikio no ndi urage agadeka te kaba ngue. Please rora urimiru. Don't talk about it again. Don't talk about it again.
I've seen men of God speaking great things. When they speak, it's there. What do I do? Don't use your tongue to finish yourself. We had the when appreciate yourself. Todore ure, not to get Mofia Mudaka, Yedri Mudaka, Elodahan Mudaka, Baditi Mudaka, Maudama Mudaka, Gaimatri Naidafu. That beauty and handsomeness does not work with God. Todoneri is my somebody near Diroraga. Ate Diroraga, Modio, Matuaria Daka, near Doraga Goro. Na yo koro e ono imenya riro ni rurimi iraga ngai maundu maria wagirire kumuira na maria mega wendo wira gwambiririe Jerusalem injiri ambire Jerusalem nawe kero enda mundu rungi wia wendete kogo wendo rajia nawe before you start spreading love to others ngai witoro guteithia wajia kuyenda na ndagikeno tondu munabii wanyu wa kanitha uyu na ngwataniro eno na ngwataniro cia priesthood ndauga ngai oro muhe wendo wa kuyenda na mu appreciate nyewe na muhuthira tunua twanyu like a pen of a red writer. As you start walking, as you start speaking, speak like a red writer. Be a pen. Eure ni hare ni ogigira gari takasha KQ marora record ni thiete nao ogigira BA sharadani ni thiete nacio shavajini ni thiete nacio Americans ni thiete nacio ni thiete na daga cio the Boeing 77 Boeing 783 cio the kumare to meku thibitari ici cigoko ni nyingirangite ni ngomete thibitari maita mugwanja thibitari mugwanja 7 different hospitals. I don't know my house magashire na itheru. I've been in hospitals. From Mata Hospital to South Sea to Metro to Jama to Aga Khan. Oh my God, to India, back to Kenya, to AR. But look at me. Onado gameti ogu. De mudaka kore ado ige matare magerera ruo. Drakwera ogwo ni riri. Ndogasa kabuno ndo amaruo mari oragerera. You can be more shining than those who are not. Oh yes. I repeat it again. We mudaka kore aria matare makinya ogwo. So you are still a winner. Na ngai amuteithie na murugamirire. Atona kugego kariuwa inyo mutikahoha na mathango matigaiteka. Ona rira gukareyo ni akino wendorie ndukahunyuka na ndukahurika. Ngai ni akunyitirira riri waku na igokona riaku na And now nyombararirie goko kwaku kuranyitaga besha naku. The hand that touches money with you. Father, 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 my Lord Jesus. Mokomaya. Ni mara mana tomaya marira uria ndariraga ndikivira. Ndaririkana maitu na nyumbere akomaga. Ndaririkana aria ndendete. Ndiyo kuria mathire. Ndanakorwo ndiui ndiha. Ndanakorwo ndikwimenya. Ngai ndana bitiriyo. Ni aria ndatia muno. Ndanaconorithio. Ni aria twanarianira muno. Ndanatiganirio. Ni aria ndaneririria mandeithie muno. Na ni undu waku Ngai ri ni uhega gya kuria no kahera ciana irio ono kahera mutumia nguo ono kahera aria ndutaga wira nao kindu gya kumariha mushara ndaguthaitha Ngai witu ni undu woguo wananjika ona ndikomba kwaria wakwa muno tondu ngukwira uria werirwo ni Lois Kim ati ndikiuga ni undu ndathimite no ngwenda undathime ringi na ringi nawe Ngai wakwa rora moko maya aya ni ndutaga wira nao aya ni utukaga mbere yaku nao aya ni ndehaga mbere yaku Ngai aya ni wanaire ndathimage na ndathimage ciana ciao ndathimage athuri na atumia aya Ngai wanduire muthinjiri wao ndagiguthaitha na moko mao maya marehete mbere yaku maya mamathaga marathimage makiumagara marathimage magicoka marathimagire njira-ini marathimagire barabara-ini marathimagire itura-ini ona nja ya itura marathimage mebagacera-ini makiendia na makigura ona riria mari toro marathimage na ndathimi icio Ngai rathima moko maya amen mabararetio kuri we oh yes tikore nie Ngai no ni utwirire na twakwira oh yes tokwaria maria mothe merekereire muthamaki. Our tongue is like a
pen of a ready writer. Twandika success. Ere kuruta wira waku na wito. Tugata bũrũri na itũra ona kanitha. Moko maya ti ma kũnyita mĩrimũ, moko maya ti ma ndawa, moko maya nĩ ma wonjoria, moko maya nĩ ma thũgũrĩ, moko maya nĩ ma kũrĩma, moko maya nĩ ma gwetha, nĩ ma kũnyita twana na kũnyita mbia. Ngai witũ rathimĩra moko maya andũ aya. Ũrĩa waumire kwaya na kĩrumi kĩa moko nĩ kĩehere maica-inĩ make. Ũrĩa werirwo ndakagacĩra nĩ twakanania rĩu. Mĩario ĩyo yaririo Ngai yaria makuite na arĩa me muoyo ĩkĩaria gũthira kwa mũndũ ũyũ nĩ twaria twagarũra twĩ nyũmba-inĩ yaku Jehova atĩ andũ aya oro marathima we ũtĩaga nĩmĩ cia andũ aku igua nĩmĩ citũ Mwathani. We need your blessings. Our tongue now nĩmĩ citũ iraria ũhoro wa maũndũ manene like a pen of a ready writer. Ngoro ĩrĩa ndihie nayo kire ndihie mĩhonie Ngai witũ. Ndame oira wana danarira danathikiria inima keina ngarira danageria gwetha gwitũ nĩ nako danona rũri rwa mafutu ndone gwitũ kwari direction ĩrĩkũ nĩ north kana south ndiũĩ amwe ao nĩguo mahana amwe no mamene nginya kũinũka kwao amwe no mamenwo nginya nĩ andũ ao amwe matingĩcokia message cia andũ ao tondũ matirĩ kĩndũ mangĩmanehe no rĩrĩ Jehova we acokagia ciothe cokia ici cokeria moko maya. Ngai witũ ndakũhoya mweri ũyũ ũrĩa twarathire tũkĩrũga mwaka ndakũhoya Ngai witũ atĩrĩrĩ we are going to win. We are going to win. Mweri ũyũ nĩ ũgũtũhe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Uga amen. I want you to use your mouth. Look at me. Use your mouth. Hũthĩra kanua gaku uge ũũ. I want to guide this intercessory. I want to guide you in this intercessory. Kanua gaku tugire urime rohane karamu kamode kimugi. Wewe inaga cia ruo tago ndainaga cia kĩarutana na cia wainaina. Ngai witũ ũrĩa njekire na mũnjiguĩtu ũrĩa njekire andũ aitũ ainia ndainaga nyĩmbo ciao wa wainaina na kĩarutana ndiamoi na ndioĩ mũthenya ũmwe nĩngakorwo nao. Ndioĩ Kamaru, ndioĩ nĩ tũgaikara thĩ nake, ndioĩ Kuni Jane, ndioĩ nĩ akarundugĩra irio, ndioĩ atĩ nĩtũkonana na Karaja David, ndioĩ nĩ tũkonana na Wathibora, ona ndioĩ nĩ ngona Julia Ruse, ndioĩ nĩ tũkarĩa Iniro na Nyambere, ndioĩ nĩ ngaria na Kibaki, ndioĩ nĩ ngaria handũ arĩ akacokia ngatho nini kwaria, ndioĩ nĩ tũkamenya na Uhuru wa Kenyatta nginya nguage na ngari yake, ndioĩ ũguo ndĩrenda kuga arĩa marĩa mothe we ũtoĩ Ngai arokũhingũrĩra. Amen. Oh yes. Ndĩrenda ũkire ũguo wĩcirie atĩ Ngai anjoire akĩnjoya ngĩtuĩka bishop wao. Othe arĩa me muoyo they respect me. Arĩa makomete angĩ nĩthikĩte. Queen Jane, Muraya, andũ acio. Sorry, I didn't do the Queen Jane, I did Muraya, Makifi and many of them. Dio inega kinya hau adore ndaigua kama keina ngarira ndio twakorwo twi ndugu. Listen to me. Kĩrĩa gĩothe kĩhingagĩrĩria kwanyu mũndũ gũthiĩ tũrakĩra rĩu na tũrunya twitũ na neme citũ niĩ nĩ ndehingũrĩra. You can shout that better. Tareke joy haha he mũndũ wĩ haha ma wonaga andũ TV nĩ ũkerirĩria. Admiring is not a demon. Come on. You should wish to be like some people. Oh yes. Demonaga kwa modo mweta kwa Marema, a member of parliament in South Africa. Demonaga kwa kiaria garaga ikota gegairaga suje koyo tu. I used to admire the smile ya Mheshimiwa Obama. I looked at him, the history that he have background, na smile. I wish to have the toughness and wisdom of President Uhuru. I wish to see these good people. But there is one that I loved most. Bishop Myers Munro, whom I became a copy later on. A copy. Those people who listen to me, wakiwa America wanasema we can see Myers Munro. And you guys, Pastor Nariage, we have Joshua Selman doing great things. Only Jaras people cannot wish to see them. We have Juanita. We have Rusu Angojiri. We have our mother, Wairimu.
Yeah, you have to see and watch other people. Even the praise team, if you want to be conquerors, have admiration. Have admiration. And one day, you'll see things happening. Niye ndirauga kira kingigirio kinyira admiring ario admiraga aria magutwaraga Ngai arokiheria mbere yaku. Ndauga go thini wari tore Jesus Christ. Amen. I didn't know that one day I'll become a great speaker. I didn't know that I'll move in the world, talking to many people, great conventions. Did I read out couples? I had read the Massachusetts, Jetonia to Mia. Garira Yageride, Netahakuere, Obama, I beast. Naganani Agira Airport. Namodana de Kiraga Horo, da Corridor Oro, Eno Taboroka Yogo, Carpeti Ginaja, Ogo Dauma Gario, da Kinagira Carpeti, Natumia Shomari Mono, no Monoyo, Menaguo, do Nehana in a total court Valentine. Tokikawa Kuno Ginhare Karaga. My eyes were swollen. I asked God, Onamami, Doi, Saturday will come. I was in a simple t-shirt. Gerora Doshio, Garida Marehire, Namugeka. I thought this should have been done to Prime Minister Ira Odinga or Uhuru Kenyatta or any other president. Not me. Mashida makoma geshoka kaibaga. Mageshoka ginya thina wa guthoma. Mageshoka ginya kuriwo. Hoya wira ed. I didn't know. No one will bring into my family who owned anything in Nairobi. I didn't have a godmother in this city. My God opened it. Amen. And it is ceremonial coming in. I have a guy who was on security. On a kuma how I was asking God, Gai, he adoya Hakiri Shama Grehone Goma Maidoine at the deo, Mamanya few deo. Gai Aya, Mogakoyo Geko John or Teo Canoshino. No, Kojuro Teo no Shino, but I want to skinny Mapanya Kaida. But can we tell you? Can I get to meet a Magire, Majete Kumakenya, Magica Mukawa, or Giragona Galicio Mogeka? I found the richness. Etare na mamine tare kaibaga. Yare kwagai akimekera dhini wako togosyo dhini. Ale atwa dhina makamenya. Ekenege toga kangai. And therefore I could feel. I didn't know what to say. They go ya gai. Ginya my girls here. My man. Gayaga tomatu. You just look where you have come from and you just shout and thank God. Chairman wa partners ni akoretwa kijira one day ne makagurira gari ane gohoya muikaikare hanini sikosia kako ya kako tori mekera ndirathie kafatare ngigwa kako together ndikathukie mahindi the motu kuona indo icio simtapata. Yes. God bless you, sir. I'm saying this, the respect that you have for me. Sometimes I look at you and ask myself, how wakinyirio watia ngomwiro watumia na ndimwirite ringi na ringi maitondro kasi niarugamite airport makirima maita makomi anyumagaritie undu uria tonire na maitho make ni ndamuoneire ndagiakinyire airport ever tigana guciara gwake ani ndirera inyuĩ mothers kuria mutakinyite ndibere ya Ngai ndahingũrithiria ciana cianyu. Amen. Ari anyu na ari anyu maroingira kuri utaingirire na matikone ruo ruria we wonete.
matororaga magatuhuthia makarigwo tukoimerera ku ni undu wa thina uria twari naguo ona wamona mbere ciugo ici kuria ciari aitu matakinyire Ngai nĩ gũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mbere nĩithuĩ twaingĩ ni matũroraga magatũhũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twarĩ naguo wona wamona mbere ciugo kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩ gũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mbere nĩithuĩ twaingĩrwo. Aya. Ugai amen. Amen. Moko manyu ndauga marathimwo. Nĩ Ngai ũrathimire makwa. Amen. Na nĩngwĩtĩkia ciana cianyu cikuona na thayũ kĩrĩa muonire na ruo. Amen. Na tondũ nĩ mũnjĩtĩkĩtie ta mũnabii wa Ngai na mũgetĩkia nĩkĩo mumaga mĩciĩ kwanyu mũgoka. Wĩtĩkio ũcio mũrĩ thĩinĩ wa ũrĩa wanjĩtire nake aroruta wĩra moko-inĩ manyu. Amen. Aroruta wĩra ngoro-inĩ cianyu. Amen. Arogiria maithori ma ruo maitho-inĩ manyu. Oh, yes. Arorũgamia ngoma ya mĩrimũ na gĩkuũ. Amen. Jehova aromũiguĩra tha. Jehova aromũiguagĩra tha. Amen. Jehova aromũiguĩra tha. Oh, yes. Jehova aromũiguĩra tha. Oh, yes. Jehova aromũneneheria wega wake. Oh, yes. Ndarĩria thĩ mwena wa irathĩro na ithũĩro rũgũrũ na itherero kĩrĩa gĩothe Ngai acinete gĩ gĩaku thahabu na betha na maguta irokinya njĩra-inĩ yaku rĩu maitho maku mone ũrĩa rũrĩmĩ rwaku rũrauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. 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 I say amen. Amen. I say again amen. Amen. I completely say amen. Amen. I say amen. Amen. Rũrĩmĩ rwakwa rũrauga amen. Amen. My tongue is like a pen. I'm saying amen. Amen. Nĩ mũgũthiĩ matukũ maingĩ nĩ mũkuona mbeca. Yes. Nĩ mũkũgĩa ciana njũhĩ. Ciana cianyu nĩ kũhĩtũka igeranio. Oh, yes. Nĩ mũkuona mbeca. Yes. Ona ikĩrĩa ũrĩa andũ mangĩaciririe. Oh, yes. Nĩ mũkuona makũmbĩ manyu Oh, yes. makĩiyũrĩra indo cia Ngai. Nĩ mũkwĩgĩra na thayũ. Oh, yes. Nĩ mũkwenda kũrĩa mwanamenwo. Jehova aromwambararia na mũgitagĩre. May God make you be heroes in Jesus' name. I thank God for those who are taking oil. I thank God for those who are taking oil. The anointing is here to do things. The anointing is here to do mighty things. In the name of Jesus. If you touch your anointing by sitting by any other way, Ngai witũ aroigua. Ngai witũ aroigua. Ngai witũ aroigua. Tauga te amwe maugaga matimoe gwitũ. Yes, Ivo. I want to say this. I want to hear this. Ushoke gĩtĩ-inĩ gĩaku, shoka gĩtĩ-inĩ gĩaku. It is still early. Warĩkia kũiga mũhothi waku hau kana seed yaku. When you sit and say amen. Ngai arorathima moko mau. Ngai arorathima maguta maya. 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 Ngai witũ. Naomi, please. Naomi.
Thank you very much. Put the number, the offering number there, the offering number. That is gift and sacrifice. Those are gifts and sacrifices. Wala wamesikia hii neno, and maybe you wanted God to bless you in either way. Join in the offerings. The other one that we had was what? Gifts and whatever. Those who are sitting, shamare tekia te kanuaga ke, niage kirodo. Kanuaga kero mirwake. It's like a pen of a ready writer. Of Rodiore or Hariore. I say, whoever is there, the DJ, kindly listen to what I'm saying. Do the sacrifice and seed. Yes, you can use that number forever you are outside there. Our partners and what? Just, God bless you. Just command your tongue to be like a pen of a ready writer in your giving and your seeding. Thank you. We are done with that. Go to the offerings. Now, you can do your offerings there. You can do the offerings there. Offerings are there. Just put there. Just put there. Those who seed, those who use the envelope for tithing and partners, just go for tithing. For tithing, please. Just go for tithing. There, you can just get that number for tithing, and there is the M-Pesa number. I mean, yeah. I don't know. What's it? Till or pay bill? What do we call it? Till or pay bill? Okay, that's the pay bill for the tithes and first fruits. You can just that. The screen can be putting that, and those who are prescribing or streaming Gedima TV, they can just use it. Now, before we go to the giving, Roshine, nedomani na minya, ego kokanida. Kwena speaker, inafatara repair. Kwena camera, igere idokete randi 37,000. Kwena battery inafatara 3,000. Kuna camera ge inafatara go B for up 7,000, sound management 30,000, total 82,000. I need 82,000. Now, before you do even the offerings, ketabe turute they know you. We Saudi, you know. I need people who can give me 10,000. If you can give me 10,000, you can just come. Or even the whole 8,000, if you can. If you can't, just come. 5,000, just come. I want to see the wealth that the church have. Na nyone otogolewe kanitha ine. If you can give anything below 5,000, 1,000, 2,000, come. Just, we want to pay that bill. If you can give 2,000, 2,000, 1,000, 3,000, just come. This is a seed for your church. Ili mambo ya kuwa party na hapa hivi. I need 82,000. Yes. Na mwaka hapa tukorekania na nyusi igana 82,000. Why is Regina? I'm giving you time to come because I must have that money. If you have 1,500, join here. We are doing a great thing. On a not offerings, it's not a mass. That's a tradition that you can do. It's a tradition of the house. It's the house of sacrifice. But we have to do this. It's a noble cause. It's a noble thing. We are able to get this. Because I wanted to finish it with the same anointing, the same flow. That your tongue, your tongue. Nino nyede, because I wanted one person to give 8,000. Negoda one person to be giving 100,000. Can you talk to your tongue? Now uget taromiro akwete neniosho. I'll be there. You'll be there. You can say nekoro hauni asio amagana na kinenie. Taromiro akuru na hinyocho. Your tongue will work. I don't know who will do this for me because they are all here. I think after giving, you'll walk. Either we told Toraga Moel. Dada Maguta Maya. Marimohiana no Wakoya, Gai, Torota Hujirio Sadi. Guy we taught to me, and I do Magitaburka Mokomaha, Naide to her, Nanake. Nematuke Oshio. The pen of a red writer, Nero Mirwao. Ureme Kugana and Meshao. Or Matuago Guy, you do a quid of it.
baadhi ukana haha mweni kuja na huku kazi yako iko na huku mnatoa offering zenyu hapa ama unashika kwa mkono kwanza nishike kwanza alafu nikubarikishe katika jina la Bwana na wewe barikiwe pia ale amareda mpesa ukaina haha ale amareda cash mo kama na do with the mpesa please thank you very much ndado hathi guikara thero gamo haha ndirikitie nawe ninde nda uikare na maha ginya guohore o receive maguta yoke guohore thank you very much thank you very much thank you direnda othie thank you god bless you direnda wethe njira yaku kinye harinie ale mpesa mathimweni-ini acio ngai akurathime ale mari na cash magerera mwena uyu wakwa thank you very much asante sana watu wa mpesa ni wengi na ni wega uguo tohuthirie kinya kana gaka ni karehe 3 thank you god bless you he kana go kana 3 thank you afande asante god bless you so much god bless you sana thank you very much god bless you so much kincho god bless you nendeni tu wapisha mom how are you uko salama god bless you endeleeni kuleta wali wanangoja. Thank you, Mami. God bless you. Aya sauti vizuri hiyo namba mweni. 0724 326 237 Damaris. Zero 0724 326 237 0724 326 237 Damaris. Wamemaliza wote? Are you all done? Okay, kuna madam hapo our sister there haven't given. Mweni kimbia ukutana na huyo kabisa. That is the service. Usigoje mpaka tembee hapa. Adimini hapo wamemalizika. Kuja chukua hii karatasi yako. Kaa nayo tu. Ndio menye kau ndoko negerete ati oguo. Ke ndaimete hau njetereire nigetha. Ojerekere. Na ndirora nona uru waku. Yathi njũrĩire ũru waku ni ũthĩ Ngai no nginya honokie moko-inĩ maku nĩguo njetereire kũhe mathabu maya as I speak to these people. Let me tell you something. If you don't mind, look at me and listen to me. Ngai nĩoire ithandũkũ kana nĩakananirie ithandũkũ rĩake rĩa mathanire tikana kuo na moko. I mean ritikana kuo na bunda kana mbarathi ritikana kuo na ngari. Ngai ugĩte kuagwo nĩ Arawi na moko mao. No Daudi rĩrĩa arĩgĩrire thutha wa kũrĩa kwa hotano kũrĩ ithandũkũ rĩarĩ rĩkĩkuo nĩ ndereba wetagwo Usa na arĩ mũtwarithia mũno gũtuĩka mũtwarĩra wake wa ngari warĩ igũrũ mũno. No Daudi ndamenyete Ngai nĩ ugĩte rĩtikana kuo nĩ bunda. Magĩthiĩ kũhũra kona handũ harĩ kĩhihĩro kĩa ngano. Ngai agĩtambũrũkia guoko ngari ithandũkũ rĩrĩa rĩgĩtindirũka rĩkiuma mbarathi-inĩ nayo rĩkĩgwa rĩagwa. Ngai Daudi akĩenda kũria rĩragũire nĩkĩ and akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Arawi Ngai nĩaugĩte rĩtikana kuo na ngari. Nake Daudi agĩtigĩra agĩkorwo tondũ Usa ũrĩa warĩ ngari igũrũ Ngai nĩamũgũthire na agĩkua. Ithandũkũ rĩkĩgwa hĩtũkire nake. Na mũthikagĩrĩria haha. Thank you Shosho. Ngai witũ niendaga muno andũ arĩa mamenyagĩrĩra ithandũkũ. Ũyũ warĩ kuire na bunda kana mbarathi agĩkua. Mũthuri ũmwe akĩguthũkĩra ithandũkũ rĩrĩa mũthuri tondũ Daudi augire rĩrĩ rĩoragĩra mũndũ njĩra rĩ ĩrĩ ngĩkinya gwakwa rĩakuirwo rĩkĩgũka mũthuri watogwo Obedi agĩtonga na mwaka ũmwe. Daudi agĩkinyĩrwo nĩ ũhoro atĩ ithandũkũ rĩu kwa mũndũ ũrĩa rĩaigirwo atongete makĩria. Agĩta Arawi akĩmoria kwarĩ arĩkĩtathĩnjĩria kĩũria kwarĩ gũthiĩ atĩa. Agĩkĩrwo magongona managĩrĩire kũrutĩrwo na rĩcokere kuo na moko nĩ athuri. That's how David got it. Ũhoro wakwa we hau thutha hanini. Andũ aya magire kũmenyera ithandũkũ na mũndũ ũyũ watwarithirie ngari rĩrĩa rĩamũragire. Nĩgetha wĩyũrie kĩ gĩtũmaga honoki makue na andũ angĩ makuire kanitha-inĩ ona mathirĩre kuo. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mishandle the ark.
no aria mari guthukira mari menyerera ni gutoka matoka kana ihinda inini muno rira riothe tugukorwo tukimwira haha murugame kana pastor huja kura stand now with the ministry offering mutatoa because offering nobody asks you ukiruta ikomi kana thate ni haku mirango ra kuhingurira ni yaku iyo ni tugukubundithia muno tithe is a command but this support of ministry is supporting the altar is an act riu ni ithanduku uramenyerera dina miaka 38 na microphone I have never lied anyone to give nijia hujia kurukukira na aratakwa mena magari mahinya monete kanitha-ini ni ici ciakwa ciothe mwanyona nacio no murie Steve ndiramenyeha Steve uyu thaici ni mwaki munene Kenya by then he was a banker akinyireire nginya kunjira na ndirauge haha if you borrow again tutakosana nego Steve uzitika kobe pesa iki I have borrowed borrow na huyu mama kuborrow for us to have the business we have for me to drive such a car but I think I'm a fool tondu nikikite na hujere kahani kina daro na kugoga kana getha ile tumakehurithanagia haha goga ngayeroga girigana meri againdo cio no murute ndahike cia kinya gwakwa ingimenya ni maheni no ingikuhunjeria ngoro yaku igwe ni kugura nginya screen ni gwika atia ucio niwe ngai bitu nawe wathikire ngai iyo erire Ibrahimu nyita kana gakauthinjire agiathika na ho ciugo cia iria ritwo ni ngagutua ithe wa ruriro nene rwahingirio ni uguo tondu ngai ambita kumutua ruriro nene ithe wa ruriro nene no ni kana kamwe tu only one child kaundu ko karuta ruriro nene yes after kuruta ko ngai akigiria koragwa kimune ndurume yo igikamutua ithe wa ruriro niwe nginya ithe witũ wa witikio ngai witũ arora muthima kiu kinini mwina kio na ngai aramuteithia kuigua kana mukua murigo na muigua mwina wendo muingi na ngai ne ndamuhoera wega I told you and my bishop Mwangi ni twetikaneirie will protect the priesthood church atugutire hindi mukahenio no njira oyothe guku gutikihotekeka na gutire mundu kaingira haha kana kagukwa haki atumia maguta nyondo kana agire atumia giteo kana thuri iyo hatutaweza kubali so will teach you the strength of giving ngai arathima moko maya manyu mugithi kuhutia maguta macio ringi ngai aron hingura neme cianyu aromutua andu mekugacira arotuma mutuike kira neme cianyu ikuga the power of the tongue be inside you in Jesus name I pray amen okay we have 73 tumebakisha 10 kana tutigana na Asha kuna yeye anaweza ongeza ifike 10 mimi nataka tufanye hiyo we finish I need 1 ama 2 mudhuruni murata wako na muhuru wa biashara ngaya kurathime kama huu God bless you so much na niwe wega muno niko tushare kanitha-ini I'm waiting for somebody to give us the 1000 2000 3 turiki horocio even back there or front here we can finish it that way if you are not able to do it you can just walk back then the rest can be can walk ngaya muteithie mucoketi-ini cianyu areme gutuongerera matigo guku tuongerere ciratigara we can just finish it while you are standing here areme kota gutward I just need one hutia maguta as you are walking as you walk there ashege makithina bere kudehera I want to ask a question if you sit I want 10,000 thank you Mweni we have it here that is we are waiting with 11 we are waiting with only 10 and 9 now 9 kuna mwingine hapo thank you I want to ask you akorwo nduri group-ini ya kanitha area nie de member nyoni na guoko kondo ikiritwo handu ranyona kama haujawekwa kwa group weka mkono hii na ndirenda mundu ureka maundu maya kindly I'm asking members akorwo ndu ikiritwo ritwa riaku group-ini ya kanitha I want it done okay so what I want Pastor Masi enda pale nyuma oya ogwe negetha one thie hau aya chairman thie moisho fio na hau adocio the day hakorwo we group itari yandikitwo headquarter priest fellowship itari ho marito makuneana na namba write your name and a number if you are not in the group this is my group to be speaking with you and I'm so happy letora na ndio nyo one on one I told you now I'm following you ndamurire kumureithia na mundeithie na twaranerie nginya twe mucie oh this is my first group ever to be
Helen, no, I always remember her name. Janet, did you give your name? Yes, I did. But haijawekwa, peana tena. Peana tena, mlikuwa wengi. Aya. Elda hapa, angalia hapo pande hii. Na wodo akinya na hau wewe na wahituka hada todo. Igagua kwa the brother hau ni ukonoga muno magegoko ku thutha. Igagua kwa the makuhiriria ni ukuoya na inyu murathi mutikage na thina wakinya hau kairando shuva na ndeve ni mekuoya. Mugathi hado mwakinya wa mare ni ukaugo wa mare ni meguka. You are supposed to take this. Eunice, huyu hajapewa namba. Ushawekwa? Basi. Oya hau adora matali mali to Eunice kindly. Fanya hiyo. He mundu tekireto. Hapa Mr. Barire hapa, Elder Barire hapa from the white lady. Na hapa nyuma hapo kadevora uko hapo bado wekwa wale wengine umewekwa. Okay, do it. This is where I am, this is where I will always be. Shiro umewekwa? You are habe amewekwa? Asante. Good. Ziko sawa? Okay. I think admini na wewe na Mr. Chairman, you'll know how to handle that in Jesus' name. Now, I would love the tithers just to come. Tithers, just come please. Those who are tithing. Okay. If tithers are not ready, can we have the offering done? Just give your offering. You can just stand and walk with your offering to the altar. Whatever you'll do, I'll just move to the other one. You'll just stay with it. Na tukutane wakati mwingine. Unajua mimi si MC. MC ndio wanasemanga mara nyingi mimi ni bishop. Ni once you come or we move to the. Sasa hawa ni tithers ama ni nani? Nataka tithers only. Tithers. Offerings mtagoja. The church should be never silent. By the power of the Lord and the power of our tongue, I speak blessings to these brethren. I speak your blessings to these tithers. These faithful and committed to fill their vows to you, God of heaven, that you'll always bless whatever they ask from you, and for them, they'll give their tithes. Look at these obedient followers, obedient listeners of the word that God you give to us. So therefore we call you our Father to bless them. Monie wega waku, matogie munyaka na dadhinishe Jerusalem. Tora nao shinishena she Ibrahimu muruguo. Monie wega waku tora wa muonirie. Osho watu milione wega ene mehigaini. Nawe monie wega osho. Makiumenyo beno mathie ne magoka na wira tahana magioka shiro ligikuga. Digacoka digatera haha na dikariganwo ne handu haha dikaga guka gucokia ngatho to niho ndarathimirwo thino turakungaithe na murio na roho mutheru. You can just put it there. Now offerings, anyone with offering, you can just walk here. Weniwe hirigiriro gyakwa Ngai nowe wihokotadira nikitugerera mwakina mai maige totigirira tugatekania weniwe hirigiriro gyakwa Ngai nowe. If you are giving your offering, walk with your offering. Okana offering yaku kikapo ine offerings. Those who are giving offerings, please
kwa gĩkabũ-inĩ no hutie maguta, gĩkabũ-inĩ no hutie maguta. Mwathani ro mũrathima, Mwathani ro mũiguĩra tha, aroigua mahoya manyu, aracokia maũndũ marĩa mega mũmũhoete, aroiguĩra ngoro cia nyutha, arĩa mũrĩrĩte aromũheria maithori, arĩa mũturĩtwo aromũhereria ruo, arotũma muone wega, arotambũrũkia ũtugi wake harĩ we, arokũroreria wega ũcio, arogũtũngia mũnyaka hĩndĩ ciothe, atũme ũtũre wega na atũre wonage wega na atũme ũtũre ũkenaga matukũ marĩ mothe. Ngai witũ rathima andũ aya no mũmenyagĩrĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Thank you, praise him. Asante sana. Nataka kushukuru kwa baraka za Mungu kutupatia nyinyi. Na ninashukuru sana. Naomba kamera tunaweza kuniangalia mimi tu. Na niwaaga Githima TV kurudi kwa station. Na waaga kwa heri watazamaji wetu arĩa matwĩrorera na matũfollow. Ĩtĩkĩrai arĩa matwĩroragĩra me mabũrũri mangĩ. Na gũtirĩ kanitha na mabũrũri mangĩ mũndũ taririkanaga nginya kũhoya Ngai nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio. Kũngĩ Ngai ndahoyagwo kana Jesu Kristo ndetĩkagio. Ĩtĩkĩra kũingĩra channel ĩno. We can just follow the number ya online church. You can see our online pastor Irene. Gochiria harĩa igũrũ ndĩrona mũrĩ gatutu ka andũ aingĩ. Na ũkorwo rĩngĩ mũgĩthire TikTok. Maybe you don't hear what I'm saying. And you know the book of Ruth says king's business. I mean the book of Esther. Esther, when he was to be rushed to, when Vashti left, the Bible says king's business requires haste. Sasa juu kitu mmeandika ni nini? Okay, if it means anything, sawa. Joseph naangalia hiyo, maybe I'm not very good with this technology. When I was young, like you are, we used to send a letter in an envelope with a stamp. Now put the phone. I want to put the phone for Pastor Irene and for Elizabeth, the chair lady, for those who would love to reach them. And this should be always there with you. We agreed about pushbacks. If it is not possible, nitaleta watu wa Githima hapo juu. Kuna matangazo sijui ya Patina, kuna matangazo ya pastor ya Sophie ya kuwa pastor. I said I would love to be seeing them there. Pushbacks, you know what it means. Lakini hapa mnalala kiasi ama mtu mmoja anafanya kazi peke yake, wengine ni bodyguards. Na mtajua nikipanda hapo. Aya. You know, when I'm a good father, I'm always good. Si anasi amodo si fafa wa ikora mwega niko na namana anaga niko tu matiurogira matihuragwo. So when you want to push me there, hakuna mtu atakuwa hapo juu hapo tena. For real. Mimi nilisema kuhusu pushbacks za adverts zile zote ziko. Sijaona hata moja leo. Na hilo meweka hiyo si pushback. You know, nyinyi ni producers. Pushback, it should be below, lower than part of it, even when people are seeing me. If you don't know that, kuna watu wa Githima, your producers kama Kajimo tawasaidia. Iyo msikubali tukosane mwaka mpya. Na ni kawaida athuri arĩa meindo nĩ manegenaga, athĩni nĩo matanegenaga, itonganĩire bara. Itonganĩire genaga, rĩu nĩ kĩmwe gĩkũnegenaga. And I'm very rich. You know that? Because of you all. Utogora wa mundu munene niki? Itago social capital.
tataro ogwo njire otongore ndinaguo thaici mogoro bishop wanyu ni murwaru githe mutingire ha bill muraika neguo no yani ona ikikinyitwo no njage kurihirwo bodi ni inyui itonga cikaraga ihoreire na ire na gatondu torambere na worship na kiugo kia Ngai offering no shuke thutha good wishes will be done. Thank you. And those who are partners, you can use the number 41283, that is pay bill 41283. I say again 41283, that's account andike partners, account andika partners. Aria meja Ngai omurathime, aria me haha mwathani omurathime na amuikorokerie wega wake hingo ciothe. Niguhuthira mai maya madathimi nigetha njitikirie kumurathimira na mbura ĩrĩa yumaga igũrũ, mbura ĩrĩa ĩtũmaga irio imere ona ikũre ona igĩe magetha. Jehova aramukinyire wega ũcio otoguo mai mau ma wega mamukinyira, mai ma baraka mamuikũrũkĩrie baraka, na nigetha ũtheru wanyu ũhotekekanu woneke na njĩra ya ndathimi ĩno ya mai maya mega nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ rĩu na tene na tene. Igai haha indo icio haha kĩondo-inĩ kĩu mũgĩcokorokaga na thutha. Chairman wa partners itikira kwaga gũthiĩ tondu ugucoka uheherere unjire kiondo kiha ndenda ukorwo na kio we coka unjurie muthuri kana nguone ngari ni urumireire te kiondo kiu giaikio guku na no ngithio na kio kino ndu mwega no ikarie indo ciaku na admin ngumurite ikarie ciake haha na ngwiciria ne guciona na ni wega muno. Admin thank you ni kunjira maundu before I come, maana unajua ukinitongonozea sitafanya lakini nimefanya. May God bless you all. I'm happy by 2 p.m. we are done and we have done everything. I want to invite you afresh kwa nini kwa church fellowship Sunday. Ningeomba tu kamera tuifunge hiyo kazi na tushukuru Mungu kwa kuondoka